Yeah. In, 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 in. Haya, in five, Ehe. four, three, Ehe. two, one. Introducing Jorwa Ngoja, Yakothi. ngoja. Oh, Stacy na yeye bana. Ehe. Ehe. Introducing Jorwa Yakothi on 6th March 2025. Hey, thank you so much. Mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩcanjamũka tũgakena mũno makĩria ma sana mũthenya wa ũmũthĩ. Umuthi. Rĩu ũmũthĩ nĩ twanyitĩrĩrwo nĩ the security. The security Yes, in Kenya. in Kenya. Eh, Rĩu mũthuri ũyũ nĩ egũtũhe rũgano rwake. Wamuona, oh, nĩ ũrona ũrĩa Sasa niguo tũmanjĩrĩrie. Ndaigua ndauga, oh, niguo ndageria, oh, nĩ ndeka rĩu mathabu. Mũtigire mũtaro. Nĩkĩo. Na ndĩcoka nĩgũcoka kũrora dress code yaku we. Rĩu mũthuri ũyũ wamuona hau, twambe tũkenerere arĩa othe twĩtaga tũmetaga security Personnel. Personnel. Yes, security personnel in this country. Mũthuri ũyũ wamuona, arĩa twĩtaga afande, arĩa twĩtaga ũrĩa twĩtaga, Yes, magũrũ mairũ. wamuona igũrũ wa wheelchair, ũũ tiguo aciarirwo na nĩ egũkũhe rũgano rũu. Agĩire na mũtino in his line of duty. Wĩra-inĩ. Wĩra-inĩ. Anyita. Rĩu kũrĩ andũ mũiguaga nĩ makunĩkwo kware-inĩ, ũiguaga ta rĩu he rori yagwa na harĩa kũrĩa Thika Road yakĩrania kũu, o ũcio uma wĩra-inĩ agĩtũrinda. Akiturangĩra. Kũ make sure atĩ twĩ bũrũri wĩna thayũ. No na ithuĩ tũtiendaga kuona uniform. Ah, aca. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũmĩona e njorua itũ ya kothi na nĩgetha tũkĩigue atĩrĩrĩ, afande tũkuga yes sir. Yes sir. Tũrute ngobia na tũhũre tharuti. Nĩgetha tũkĩigue atĩrĩrĩ, wow, afande Maina no aciarĩirwo kũ, agakinya hau arĩ ũguo, nĩgetha tũigue rũgano rũu na nĩ njũĩ maũndũ nĩ magũkorwo me very good and very nice. Niĩ ngũgwĩta Mr Maina, good morning. Morning, so morning, morning. Kũhiana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Na mwaragia mamwe serious, wetheka hanini. Nĩ ngũtheka, nĩ ngũtheka hanini. O nĩ warm up. Ti kwenda gwitũ, nĩ kũrutwo ũraiya. Koguo Bishop JJ nĩ aramenyaga akiuga nĩ mũrutagwo ũraiya. Nĩamenya twarutirwo ũraiya, ti kwenda. Nĩ kũhihinywo. Nĩ kũhihinywo. Karibu sana. Thank you sana, mso. Nĩ twakena mũno nĩ gũkuona. Wow, na pole sana, lift citũ nĩ iharaganire. Nake ngoma nĩ mũtorie. Ngoma nĩ mũtorie. Amen. Ta imagine o rĩrĩ twakorwo rĩu twĩna mũborithi witũ atĩ lift ciakwama, rĩu nĩ akuanĩrwo kuma ground floor nginya gũkũ igũrũ. It's you hectic. Know it's hectic. No gũkũ macini ikorwo ciĩ ngũrũ, ndũkamake. Hatirĩ No thĩna. mĩgambo nĩ mĩega. Hena Nĩ njeci. ĩraruta wĩra. Karibu sana. Thank you sana. Ndũkĩgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme. Ah, nĩ thengiũ mũno. Ngauga nĩ wega mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Senior Sergeant Maina, HSC. Haya, HSC we. HSC. Head of state recommendation. Head of State Recommendation. Ndaheirwo nĩ the former president Uhuru Kenyatta, ngamũcokeria ngatho. Yes, mũco ngageithia athikĩrĩria othe a Kameme FM na ngakamera karibu thĩinĩ wa show. Yes. Na wĩna thauti njega, no ũtangathe Sergeant Maina. Nĩ senior sergeant. Senior. Tiga kũnduna. Aya, ndiga gũgũtunya. Ĩĩ, nĩ mahĩtia. Senior Sergeant Maina. HSC. HSC, wow. Ũciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo kũrĩa Nyandarua. Gwitũ. Kwanyu mũciĩ. Haya. Kũrĩa andũ maugaga nĩ kwa mawaru. Kũrĩa kwa waru. Ndũndũri kwaca gwa Na Kĩongo. Nĩguo ndakorwo nginya ndaina wa cira wa karangatha nĩ wa gwitũ. Ndũndũri gwa Kĩongo. Ndũndũri gwa Kĩongo. Nĩkuo njiarĩirwo. Ũgĩciarwo nĩ mamu wanyu ũgwĩtwo atĩa? Etagwo Rosemary Njeri na mũthuri wĩho ngũcokeria ngatho, Francis Ndũng'ũ. Wĩ mwana wa kaigana? Wa mbere. No ndũgũciarwo wĩ wheelchair-inĩ? Ndĩciarwo ndĩ wheelchair-inĩ, ndaciarwo ndĩ mũndũ mũgima ta ciana iria ingĩ. Nyitĩrĩra hau. Tũrũgie mohoro tũcokererie. Thank you. Wow, Senior Sergeant Maina, HSC. I'm telling you, right in Kameme studio. Tũkahoyagĩra borithi citũ, Aita jeshi makame citũ. wĩra-inĩ ma. Hĩndĩ ĩrĩa me on in the line of duty, atĩ nĩgetha wona wakoma ũkona toro. Imagine. Atĩ tũrĩrĩkie na gũtwĩra aikaririo rĩu hau wheelchair-inĩ permanently ũguo nĩ itoi. Kai. Imagine. Ũka Wangui ũthomage mohoro ithuĩ twĩcokererie rĩu kũrĩ njorua Na itũ. ihenya i. Eh? Ũka. Wĩna wĩna mũcingo ũrĩa witũ? Eh, aya, ndĩ naguo ndĩ naguo. Karibu sana, karibu sana. Thank you. Senior Sergeant Maina. Atĩ watwĩra ũciarĩirwo kũrĩa Ndũndũri Eh, gwa Kĩongo. gwa Kĩongo. Ũgũciarwo wĩ mwana wa kaigana Maina witũ? Eh, oh, first born. Oh, you're the first born. Oh Thĩinĩ my. wa thĩinĩ wa family ya ciana inyanya, anake atandatũ Yes. na airĩtu erĩ. Oh, very good. Yeah. Na nĩ ũgũcoka ũrute wĩ ũingĩre cukuru twanjie na kũingĩra cukuru kũingĩra Eh, cukuru kũ? nĩngũingĩra Reke hote reke nguhĩrĩrie haha hote gũkuona wega. Thank you, thank you. Very good. Nĩngũingĩra cukuru ngathomera kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩthima. Aiyo kũingĩra Gĩthima. Eh, ndarĩ mwana ndatwarwo cukuru ndarĩ kana kaganu mũno. Haya. Ndĩ mũnini. Ehe tũtiroiga thaa ici. No twĩ harĩa i. Eh, eh. Warĩ kahĩĩ koru. Ah, ndarĩ kahĩĩ Tondũ koru. nĩkĩ wekaga? Ai niĩ ndatwarwo cukuru ndahingagĩrwo njĩra ndĩrwo ndikore. Nĩkĩ? Kũra. Ĩni. Tondũ ũrenda gũthiĩ kuonga. Ndienda gũthoma. Ndĩrenda gũthiĩ kuonga. Ndandigire nyondo mũciĩ. Na rĩu gũkũ gũtirĩ. Haiya ĩ. Ehe. Eh, ngĩthomera kũrĩa cukuru wa Gĩthima Primary. Ũkĩhingagĩrwo kĩrathi. Eh, ngĩhingagĩrwo. Ehe. No Ngai nĩ agĩteithirie na ngĩona gĩthomo nĩ kĩa bata. Aciari aku hĩndĩ ĩyo mararuta wĩra ũrĩkũ baba? Eh, baba arĩ mwarimũ. Ehe. Aya. Eh, Eh, nake Mathĩ. Mathĩ arĩ mũruti wa nĩ business woman. O arutaga biacara. Arutaga biacara. Very good. Yeah, yeah. Koguo we ona bithi ndũkũkĩingatĩrwo angĩkorwo mũthee nĩ mwarimũ we. Eh, eh, na no aciari a tene nĩ merutanagĩria mawĩra maya rĩu. Tũrĩ aingĩ gabithi rĩmwe nĩ gagũkorwo ge karitũ. Aha. Rĩmwe nĩ gũkinyanga nyũmba. Ona Nĩ gũkinyanga mwarimũ. mũciĩ. One mũciĩ, mwarimũ. No mathĩna maya atĩ ma kwaga iratũ macio ca. Eh, nĩ thomete itarĩ iratũ. Haiya. Ona mwarimũ rĩ, Eh. nĩ akuga no nginya ũmenye kĩmwana no nginya ũtuĩke mũndũrũme. No ti kwaga. Ti kwaga. Nĩ ũikare ta ciana iria ingĩ. Nĩ ũikaragia handũ hakinyanga iratũ cia mathĩ. Haiya. Nĩ thiĩ nacio cukuru. Haiya. No nĩ ũgũthoma. No nĩ ngũthoma. Warĩ mwana mũgĩ? Ĩ, ndiarĩ ndoro ũguo mũno. Atĩ ti ũguo mũno no Ti ũguo hanini. mũno. Ehe. Eh. Haya, rĩu nĩ ũgũthomera kũrĩa Gĩthima na nĩ ũkũhetũka? Nĩ ngũhetũka. Ehe. Kũgĩa marks cigana? Ti nyingĩ ũguo, 300. Igua njorua ĩthekete ĩkarĩkia atĩ. Athekete akarĩkia. Athekete rĩu akarĩkia biũ e mũico. Ũthekete ũguo nĩ ũguo rĩu nĩ ũguo nĩ warĩki gũtheka. Ti kwenda gwitũ. Nĩ kũrutwo ũraiya. Onawe mũco ũngĩkinya kũu ndũngĩgatheka ũguo ũratheka. Ta mũgũrũki ũguo ndĩratheka ta mũgũrũki. To nyuĩte kĩrĩa. Bangi. Kĩrĩa kĩa Joy. Atĩrĩrĩ, Sergeant. Nĩ senior, ndũkanjĩte Senior, sorry, sorry, reke ngwĩte senior. Tũtirĩ tũrakinya harĩa. Reke ngwĩte Maina witũ. Nĩgetha tũtirĩ tũrakinya wĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ wahĩtũka wanyita 300 marks. Na nĩ ũtigire kũra cukuru rĩu, nĩ ũtigire wana wa kwenda kũra. No itanarĩkia cukuru rĩ, nĩ ndahũrirwo mbara mũno nĩ mũthee. Tondũ ndĩrĩ o kĩhĩ ndarĩ o mwaganu. Aya. Nĩ ngwĩta mwarimũ ũũ. Ĩno ya magũrũ mana. Ĩno twetwo haha. Ĩĩ, ũmwe. Koguo nĩ customer ciaku ciĩ Ah, icio nĩ gũkũ. customer ciakwa. Nĩ ngũmwĩta ĩyo. Haiya, ĩ. Nĩkĩ? Gũtũima mũbira tũthake. Ũkĩona ĩyo nĩyo njega? Ngĩona ĩyo ũragĩtũima mũbira akarĩ. Ĩ. Ĩ, na njĩra. Na mũbira nĩ wa gũthaka. Ĩni. Ũkĩmwĩta yo? Ngĩmwĩta no ndiramenya ngĩmwĩta rĩ, ndiramenya he mwarimũ ũngĩ thutha, rĩu mwarimũ ũngĩ wanjiguire. Ũkĩingatwo? Ngĩingatwo. Ngĩrwo ngĩre mũthee. Ui, nĩ mwarimũ. Bahati mbaya rĩ, o hĩndĩ ndakinya mũthee cukuru mũciĩ rĩ, mũthee nake anga nĩakuĩte karanji na gĩtuthi. Anjĩrire coka cukuru mwanake. Ona ndakũngua. Hĩndĩ ĩyo nĩngũgũkinyĩra. Ũgĩcoka? Ahũrire mbara. Cukuru? We. Mbere ya kĩrathi gĩothe. Nĩ ũgũcoka kũrema rĩngĩ? Ĩ, kumania na hau ũremire. Ũkĩona nĩ ũgũkua? Ngĩona nĩ ngũkua. Ngĩkĩrĩkia cukuru. Na Wathurĩte cukuru ĩrĩkũ nĩgetha ũrĩkie class 8? Twakĩrĩra gwa Alliance. Ya Starehe. Ĩĩ. Ĩ cukuru cia bata bata. Ĩĩ. Rĩu nicio wathurĩte? Nicio ndathurĩte. Kĩgeranio gĩkiuma? Gĩkiuma. Ndiacionire. Ngano ĩno nĩ njega. Ndiacionire niĩ. Ngano ĩno nĩ comedian. Ndiacionire niĩ. Ũgĩkora nĩ atĩa? Mũthee akĩnjĩra njoke cukuru ngĩmũria kĩ ndatiga cukuru niĩ. Kĩkĩo ndatiga cukuru. Ũgĩtwo cukuru ĩrĩkũ? Ndetirwo tũcukuru ũguo twa wana wana no mũthee nĩ akĩnjaririe cukuru. Ĩrĩkũ? Ĩtagwo Green Hills. Green Hills. Ĩ kũrĩa- Wetĩtwo ĩrĩkũ? Ĩyo ya wana nĩ ĩrĩkũ? Ndũĩ kwĩ ciana irathomera o kũu. Ĩtagwo Sabugo. Ya matindi tũcukuru we. Mũthee akĩnjĩra ndigũgũtwara kũu ngũcarie cukuru ĩ gĩthaka. Mũthee andwarie kũndũ kwarĩ ngĩma. Kũ? Ĩno Green Hills. Green Hills. Ĩkũ? Ĩ forest ya Ndunduri Center. Rĩu wathi boarding? Athi board. Ĩhĩ ndathire ndĩ. E wathi ndĩ. Rĩu watwarwo kũndũ kwĩna ngĩma. Ĩ, na ndathiaga handũ ndathiaga hakuhĩ na ithaa cukuru. Koguo kwarĩ kũraihu? Kwarĩ kũraihu. Kuma hau nĩ ũgũthoma? Nĩ ngũthoma. Wĩna clubs ũrathoma wĩ kũu high school? Ndiambĩte gwĩka ũrĩa. Kũingĩra any clubs. Tondũ rĩu nĩwona angĩkorwo ũrauma cukuru 11, ũgakinya mũciĩ thaa 3. Ũgauma cukuru mũciĩ 6, ũgakinya cukuru thaa 1. Kĩu yarĩ tiresome. No nĩndagĩthomire nginya form 2. Ndakinya form 2 ndagĩire thĩna wa appendix. Appendix. Nĩko kaiga ngio? Ka mũndũ mũgima ndiũĩ ũrĩa getagwo, no ndĩreciria Nĩko kau ka noko kau twĩtaga. Nĩko kau. Ndaringĩtwo ndĩ primary, ĩ baithikiri twĩkĩte accident na nduthi. Ngĩringwo ndiamenya kĩrĩa. Rĩu ndakinya form 2 nĩguo ya developire. Ĩgĩtuĩka nĩ yaihũra. Nĩguo ngĩambia kũgũaga ũguo ndĩ cukuru. Rĩu ndagĩthire ngĩtwarwo Nakuru General na ngĩkĩrutwo. Rĩu ndacoka nĩguo mũthee augire mbunde. Ũkĩingĩra boarding. Na ngĩkena mũno tondũ nandĩkĩirwo tũirio special. Haiya, twa mũrwaru. A diet. Arĩa angĩ makĩrĩa Kĩ nĩ gĩtheri. gĩtoi. Ũkorwo ũkire gũkũ. Ka diet. Ka diet karĩ special? Karĩ special, eh. Rĩu ndũrarĩa gĩtheri. Arĩa angĩ makĩrĩa kĩa ngũkũ rĩ. Niĩ ndĩarĩa tũirio twega. No nĩ ũgũgĩthoma? Nĩ ngũthoma. Waingĩra boarding? Ndathomire. Ũtarĩ na mathĩna? Ndarĩ na mathĩna. Ũhonete? Ndĩ mũhonu. Na ga special diet? Ga special diet. Na ũremi rĩu warĩ wa chini ya maji. Rĩu wa chini ya maji nĩ ũrĩkũ? Ndingĩenda mũthee amenye. Aca, ndangĩkorwo e kameme-inĩ thaa icio. Ndangĩamenyire ona hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ thaa icio nangĩmenya mũthigari. Thaa icio nĩkĩo angĩmwĩka. Nĩamũrĩa nĩangĩmwĩka. Ndamwĩrire ndainũka akauga sa. Nĩ kĩraũni. Ona kĩraũni kĩha, tarora gĩkĩ nĩ kĩ? Nĩ gĩa Kenya. Gĩa Kenya. Ĩĩ. Nĩ gĩtikuagwo ũguo. Ti gacibũ. Aca, hena ti gacibũ kana gĩ. Kana hena gĩ ti ibati. Ũgũkorwo na ũrĩmi ũrĩkũ wa chini ya maji maina? Chini ya maji. Ũgwĩka atĩa? Hiya, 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 niĩ rĩ. Niĩ ndarĩhagwo cukuru kũhoria thitima. Haiya, ĩka wĩ mũndũ mwaganu atĩa? Generator. Koguo ĩno no ũhithe tia Nĩguo. gasi cia taũni we. Nĩguo ma, cia taũni. Ũtahonokete? Itanahonoka. Okay, okay, ũtarĩ hinyĩtwo. Hĩndĩ ĩyo. Ndahinyirwo thaa ici ndiendaga ũremi. Nĩwe wahoragia thitima cukuru? Haiya, ehe. Nĩgetha kĩ? Kũgomwo kana? Arĩa twathomaga nao nĩ moĩ. Matigathiĩ prep hwainĩ. Mũgakoma. Tũgakoma. Nĩ atĩa ũngĩ ũgwĩka chini ya maji? Maũndũ maingĩ mũno ndingĩkuga. Uga. Nĩgetha anake matigacokere maũndũ ta macio. Kũra cukuru. Ũgathiĩ kũ? Kũgĩra avocado. Kũndũ gwetagwo Kambathi. Gwitũ. Gwitũ nĩ Kambathi kũu. Ũrĩa Kambathi. Rĩu ona ũgĩtwarirwo boarding yake. Ya kũrĩa special school. Special diet. Ĩni. Na tũmaũndũ tũingĩ twaganu. No nĩ ndatwagĩthomaga. No, no wagĩthomire. Na ngĩma. Twathomaga na ngĩma. Ciaumaga gwa team. Nĩ gwa Gathemba. Gwa Gathemba. Ikaingĩra kũrĩa. Cikaingĩra cukuru. No ta njĩra atĩrĩrĩ, waganu ũcio nĩ ũgũcoka ũhetũke? Ĩ, nĩ ngũhetũka. Ũkũgĩa kĩ? No ndirikana ndorire mũthenya ũmwe cukuru. Ndĩhithĩte mũno he pickup yareha mbembe na mboco cukuru. Rĩu tũkĩmĩhoya lift rĩ, tũreciria mwarimũ ethu E thutha. E thutha. Eh. Rĩu twakĩirwo matawa nĩ ndereba, twĩciria nĩ gũtũgeithia aratũgeithia. Ageko na Kumbe nĩ areko. sign aratuonia. He mũndũ thutha. He mũndũ thutha. Ehe. Nĩ tũrakĩmenya Aca. ithuĩ na kĩherehere rĩ, pick up thutha. Tũtũngana na mwarimũ wa physics. Atũria na mũtikore, mũsipote. Hapana, ingieni twende. Eh, twanakinya kambathi harĩa kĩanda nĩ twacukĩte. Ehe. Rĩu mwora mũgĩthi kũ? Eh, kũgĩra kĩrĩa ma avocado na kana No avocado kana he kĩndũ kana nĩ mwanyua njohi? Ah, gacoi nako no nginya kidogo. O gucama gukata Gũcama. muongo. Eh, ga kũhũra maguta na ihinda rĩu ritũ nĩ kwae tũcoi twae twae twa tũkaratathi twauma ciringi 10. Sachet. Ĩni garaĩ ngĩcio nake nĩ anyuĩte. Ĩĩ mũno. Kwaĩ na sapa, kwaĩ na sapaya ĩni na Napoleon. O mĩtugo ĩrĩa ĩkagwo hau. Ĩka high school. Ũkũgerera o ta mũndũ. O ta mũndũ ũrĩa ũngĩ o wothe. Nĩ ũkũhetũka. Nĩ ngũhetũka no ti ũguo mũhũnu. Ĩ no ndagĩcindĩte mũndũ ũyũ wĩtagwo Ithaka wa Njeri. Kaĩ ũraire nginya thimũ. Ũcio ndamũcindĩte, ũcio ndangĩrĩ gĩthũngũ. All right, it's back. O tũtera andũ 3,000 cokai nĩ twacokereria na wakie nyamũ ĩyo itũ tondũ ciria nĩ arathiĩ ũguo akamĩiga ya gũthikĩrĩa agathiĩ nayo kwamba baba makĩrekondi ũtukũ. Ona nĩo marahũthĩra. Ĩyo marahũthĩra ũtukũ magĩka atĩ atĩrĩrĩ ta njĩra, ah, bwana Maina. Yes, mũcaũ witũ. Atĩ ũkũnyita max ikĩrĩte cia Wanjĩni? Wanjĩni. Ũcio ndangĩaria gĩthũngũ handũ rĩ. No inire. Aine aine cia gĩkũyũ ti cia gĩthũngũ. Tondũ ũkũgĩa max cigana? Eh, ndikũgwa mũno. Eh. O nĩ ngũkĩnyita max ngĩkĩnjingĩria kũrĩa gwa borithi. Ũkũgĩa ngirĩndi ĩrĩkũ? Eh, ndagĩire D plus. Ndikũhitha, no ndĩ wĩra nĩyo ndĩrarĩra. Tũtirarega. Nĩyo ndĩrarĩra. Gũtirĩ mũndũ ũrarega Maina. Maina, gũtirĩ mũndũ ũrarega, no coke mangĩhũra mũini ũcio mũno. Ĩhĩ, ndimũhũrĩte tondũ tũngaga nake ari na mwarĩria gĩthũngũ kidogo. Eh. Harĩa aremwo. Rĩu rĩ, wagĩa D plus all the way, wĩna ũremi ũcio wa high school wa gũ sneak, we ũrenda gũgatuĩka kĩ? Andũ nĩ maugaga niĩ ndĩrenda gũtuĩka mũmemerekia, ndagĩtarĩ, mwarimũ ta baba wanyu, hihi mwana biacara ta mami wanyu. Wendaga gũgatuĩka kĩ? Mwarimũ ndingĩatuĩkire. Nĩkĩ? Kaba ingĩatuĩkire batha ndĩayo sakaramedi Na ndibei. Na gacoi kanini. Ngai. Ene. We ũkabonge okire kawewe atĩ kabonge atuĩkire batha. Gacoi na ndibei kau acio ĩka mitha mitha igĩrĩ ithatũ rĩ. Ũrĩa ũrĩirwo. Kĩrĩ maĩ. We mapĩrĩrĩ. Atuĩkire mwarimũ. Aca, rĩu no niĩ nderiragĩria ndeciragia gũtuĩka mũjeshi. Oh, wendaga gũtuĩka mũjeshi for sure, for sure? For sure. Ehe. Ona kanda twarĩ nacio twĩ cukuru twetaga special forces. Tweturainaga gwĩka ũrĩa ũrĩa jeshi cireka. Wow. Yeah. No ũhoro wa mwarimũ ca? Aca. Mũthee waku ndakwĩraga ũtuĩke mwarimũ, tondũ aciari aingĩ nĩ Ai. matindĩkaga andũ ũguo? Mũthee ona ndamenyaga ndendaga gũtuĩka kĩ. Tondũ ona form 4 anjĩrĩte njokere. Haiya ĩ, wagĩa D plus. Ngĩmwĩra mũthee niĩ ndiracokera, gĩthiĩ gũtuĩka makanga. We ũgĩthiĩ gũtuĩka makanga? Ĩni. Warĩki form 4? Ĩni. Ũgũtuĩka makanga kũ? Ĩ kũu gwa Kĩongo, gwa Kĩongo na kũru Nyahururu. Haiya. Nyĩrĩ. Na matatũ cia kũu? Ĩni. Atĩ that's your, was your first job? Eh. Nĩgetha ndũgacokere cukuru? Ngacokere cukuru. Ũgũtuĩka mũmakanga for how long? Eh, ngwĩciria Ngai nĩ mwega, ndarutire kĩndũ mĩeri 6. About 6 months ndũgũikara rĩu no nĩ ũrainũka mũciĩ kana nĩ Ndainũka. mũpitanire na mũthee? Ndainũka, ĩĩ, mũcere mũthee ndangĩnjingata mũciĩ. Ĩĩ, koguo No nĩ- mũrĩ o sawa, no gũcokera ndũgũcokera? No nĩ anjingataga rĩmwe ndĩ kĩhĩ. Mũthenya ũmwe akĩndica, akĩhũra mbara, akĩnja ũthiĩ kũrĩa ngwenda. Na niĩ ndĩ mũgĩ, ngaimba mũtĩ igũrũ nĩ ũtukũ. Ĩ kumbe mũciari nĩendete mũndũ akũnjaria kũu na toci na ndĩramwona ndĩ mũtĩ igũrũ. Njuge Mwana wakwa. Mwana athire kũ? Nyina Maina. Ũyũ kae runguo rĩ. Ndĩramuona ndĩ mũtĩ igũrũ. Acio kĩ kĩaganu mũno we. We ũrũra tu kũu nja. Wĩ kũrĩa igũrũ. Ngĩrwo njĩrie thi kũrĩa ndĩrenda. Ngai, ũmarũ. Andũ arĩa twĩtĩkĩ andũ aya nĩo twĩhokete matũgitĩre. Mahihinyirwo manjenjirie. Atĩ atĩ wĩ mũtĩ igũrũ. Ĩni. Ĩni. Ngai wakwa. Akaiga atĩa? Ũkĩmenya nĩ akwendete. Ĩni. Ena toci? Ena toci. No nĩ ũkũharũrũka? Ndingĩharũrũka. Ũkũrara mũtĩ igũrũ? Ĩĩ, athiĩ gũkoma na ningĩmenya he mũrango matahinga ngĩingĩra rũrĩrĩ na ngĩkoma. Na mũthenya ũngĩ ngiuma akiura. Arabu? Nĩkũmũhe stress kidogo. Nake ũrĩa ahũrire igua ũrĩa kũrĩhĩra. O hanini. No nginya arĩhĩre. No thutha nĩ mũgũgĩcoka mũiguane. Tũkũiguana. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra wa makanga. 6 months. 6 months. Ngai no mwega tondũ nĩho hagĩrĩire wĩra wa thigari. Rĩu nĩ thigari rĩu gũgũthiĩ atĩa nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ ũgũtuĩka mũthigari? Nĩguo gũtuĩka mũthigari. Andũ marauga atĩ ũratheka ta DJ Dibur. DJ Dibur athekaga ũndũ ndakoragwo aiganĩtie toro. Ũcio nĩ Dibul. Onakorwo nani ndiganĩtie. Oreire toro. Nĩ mawĩra nĩ mawĩra maingĩ. Wĩra wa borithi ũkumĩra atĩa? Wĩra wa borithi ũkumĩra niĩ ndikũhera nĩ ndathire ngĩthiĩ Nyahururu ngĩgwa ngĩthiĩ Karau tũkĩgwa. Niĩ ndikũhenania atĩ. Ndũngĩũka atĩ kũhenania ĩ. Ndũka kũhenania haha. Aca. Tũgacokagĩria mũndũ ngatho mũndũ okorwo nĩ mwega nĩ mwega. Rĩu wĩra twandĩkirwo nĩ Kĩmemia. Oh, ũyũ wa witũ ũyũ. Ĩni. Former governor. Ah, ĩyo nĩ njorua. Oh, nice. Akĩmuoithia. Agĩtuoithia. O rĩu mũkuoywo nĩ andũ aigana ta mũrĩ aigana Tũrĩ andũ aingĩ mũno, tũrĩ andũ aingĩ mũno. Anake. Aingĩ mũno. Ai, anake na airĩtu. Wow. Wow. Aingĩ mũno. Rĩu ũkĩoywo rĩu gwa borithi. Ngĩoywo gwa borithi. Ũkuoywo borithi tũiguaga nĩ kũrĩ GSU, nĩ kũrĩ Kenya Police, nĩ kũrĩ Administrative Police. Metagwo AP, ehe. Nĩ kũrĩ Prison Police. Ũkuoywo department ĩrĩkũ kana mũcenjagĩria mbere? Aca ithuĩ hĩndĩ ĩyo tuoirwo AP. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ gũcenjia. Okay. Rĩu ũkĩoywo wĩ mũborithi wa AP. Nĩ ũgũthiĩ training kũ? Gũthiĩ training twekĩire kũrĩa Naivasha. Kũrĩa kwa youth. Kwa youth. O rĩu nĩ waingĩra kwa youth. Ĩhĩ. Ithuĩ twatwarirwo kwa youth nĩguo twaheirwo space ya gwĩkĩra training. Tondũ twarĩ aingĩ nĩ twaganĩtio angĩ magoka ya Embakasi. All right. Ũgũikara kuo mĩeri igana ta tũhe rĩu experience ya kũu. Mĩeri 9. Hau nĩho njorua ĩraingĩrĩra. Hau. Hau nĩho iguaga atĩrĩrĩ, ũingĩraga ngĩti-inĩ ũkerwo atĩrĩrĩ. Gũkũ twoka gũkũruta ũraiya. Koguo nĩ gĩa biũ nĩ mwĩragwo ũguo. Ĩni. Aya. Ĩyo ngĩti waingĩra. Ũriganĩrwo nĩ kwanyu. No we nĩ watuĩte matua nĩguo ũrenda. Nĩguo ndatuĩte. No ndakinya ndaiguire ta ingĩũra. Ngai. Nĩkĩ? Kwamba kũmunya nyeki na moko. No rero ahuane rami. Ĩyo kaba ũtangĩkiumire ikanga. Kaba ingĩtangiumire ikanga. Tũgianaga na tũratheki. Atĩ atĩa? Wow. No rĩu nĩ wakinya kũu. Na wakinya kũu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Wĩ kũingĩra ngĩti gũtirĩ kuma. Ndũngĩgarũrĩra igũrũ. Kũu gũtirĩ ũndũ wa kuga kũu. Kũu nĩ kwĩrora ũgwĩka. Kũrĩa nĩ ũkũmenyerete gwĩyatha na ũkichwa ngumu. Na ũkichwa ngumu. Rĩu nĩ wambe ũmunye nyeki na moko. Arabu gũkĩra na Kĩndũ gũkoma. kĩa mbere wakinya harĩa ngĩti-inĩ. Arĩa marenda gũtuĩka borithi o mũthemba o wothe. Ĩno nĩ example. Taramenya ũndũ akenaga mũno. Niĩ ndona kĩrĩa thigari ngakena mũno. Mũno mũno mũno. No ndiamenyaga Na Jackie endaga gũtuĩka AP mũrata wakwa, ndiamenya ũrĩa ndiamenya ũrĩa ingĩathire na mbere ona ndamenyaga gũtuĩka mũnjeci. Ũgĩkinya kũu? Rĩu twakinya kũrĩa rĩ, wakinya ngĩti-inĩ wĩragwo ile kitu yote umekuja naye hakuna kubebewa na mtu, watu wenyu warudi. Twaingĩra rĩu njorua. Hakuna kubebewa na mtu. Rĩu ũkuanĩtie indo ũreciria atĩ Ũrathiĩ nĩ wathiaga college ũgatwarĩrwo indo kũndũ guothe. Kũrĩa ti college ta iria ingĩ aca. Ah, yeah, there is a different, it's a different course. Eh, nĩ discipline forces. Yes. Eh. Nĩ waingĩra. Kĩrĩa wakua, korwo nĩ box gĩkĩra kwa kichwa. Nĩ watara ihũrĩtie ũguo. Nĩ wakĩona hiki ũrĩa mũkuanagia. Box ĩrĩ twaigĩrĩre mũtwe. Na ũkĩmũkua kuma ta haha. For almost kilomita igĩrĩ ũguo. Gũkinyia. Gũkinyia. Kaingĩra ndomu. Kaingĩra ndomu. Ĩtagwo barak. Barak. Ehe. Rĩu kuma hau nĩ training. Rĩu no ingĩra hau nĩ training. Rĩu korwo gũtirĩ ũndũ wa kwĩra nĩ maũndũ mothe nĩ kwĩrwo. Instructions. Ĩni. Ũkũtiga ũkichwo ngumu atĩa kũrĩ maremagwo no igua rĩu. Ĩni nĩ makũra. Nĩ wariga. Ona nĩ gũkinya handũ ngaigua ta ngũra. Kwanza kande twakomaga nayo yetagwo Sakis ya kũrĩa gwitũ. Yakinya handũ ĩkĩnja ĩ mũndũ niĩ nĩ ngũrema gĩgatiga ũrimũ. Ũgacoka ũkarĩma waru. Tũmĩrĩrie mĩeri ĩngĩ ĩtandatũ. Na waru ĩrauma 250. Ngũnia. Kĩrĩ 208 twarĩkirwo by the twandĩkirwo 208. Wow. 208. 208. Tara hau na calculator from 208 is about 16 years or something like that. Rĩu rĩ wĩ kũrĩa experience ya kũrĩa thĩinĩ nĩ njũĩ he mamwe private tũtakwaria marĩa general ma mũndũ ũrenda gũkĩingĩra tondũ nĩkĩo gĩũkire. Experience ya kũrĩa rĩ nĩ gũkorwo atĩ we ndũrĩ na kĩrĩa ndũrĩ na freedom. For once no nginya wĩrwo. Nĩ kũrutwo ũraiya. Ũraiguire JJ akiuga. No nginya ũrutwo ũraiya. No nginya ũmenye kĩndũ gĩtagwo teamwork. Yes. Atĩ mũthigari gũtirĩ hĩndĩ akaruta wĩra ika. Aca nĩkĩo ona ũkona mũthigari agĩthiĩ ika nĩ mũici. Ngai. Agĩa makorwo marĩa nĩ. Nĩ mũici. Mĩrĩ wa wero nĩ mũraigua. 17 years. 208. Ta njĩra atĩrĩrĩ no nginya mũkorwo mwĩ teamwork. No nginya mwĩke teamwork tondũ mũthigari ũigua mũthigari nĩ gũcunga ũrĩa ũngĩ. Yes. No nginya agĩkorwo na bunduki unless akorwo nĩ traffic. Ũcio nĩ etĩkĩrĩtio kũruta wĩra e ika. Yes. No aya angĩ no nginya mũkorwo mwĩ kĩndũ gĩtagwo teamwork nĩguo mũhote tondũ no wĩna wĩna mũcinga. No nginya mũcinga ũcunge mũcinga ũrĩa ũngĩ. Rĩu experience ya kũrĩa kĩrĩa kĩho nĩ gũkĩraga ũtukũ. Rĩu no no mwakinya mũrĩkoma kĩndũ twakoma kĩndũ thaa ithano cia ũtukũ. Cia ũtukũ. Tondũ no nginya mũthambie barracks, no nginya mũcainithie iratũ, kũhũra nguo bathi. Then mũgacoka mũgokĩra kĩndũ thaa thita na nuthu. Yes. Wĩna toro. Ihenya. Nĩ mũgũteng'era kuma kũrĩa Naivasha, kũrĩa irĩma-inĩ mũkĩnjia Naivasha town. Yaani kũndũ mũrathiĩ mũrauma ihenya kuma thaa thita mũgakinya thaa igĩrĩ cia kĩroko. Thaa thita cia ũtukũ? Ĩni. Tu thaa mũgwanja, tu thaa inyanya, tu thaa kenda, tu thaa ikũmi, 11, thaa ĩmwe, mathaa 12, ikũmi. Rĩu experience mathaa ta matandatũ. Ĩni, rĩu harĩa challenges yoka nĩ gũkorwo rĩu harĩa gũtirĩ gũteng'era pupupuku aca. Nĩ mũthiĩ pole pole, pole pole, watu watatu watatu. Si mbio ati ile ya kare. Hapana. Hapana. Are we together? Are you with us, Muthoni? Hii ni mbio, hii ni instruction. You must be teamwork. Yes. No kahora matter. Kahora. Pole pole. Thutha wa gũteng'era kũmunya nyeki. How are you so hardened? Uko hardened nĩ gũkorwo nĩ gũikanjia riũa-inĩ. Kwĩ mbura, kwĩ riũa, nĩ ũkũrĩikarĩra. Nĩ ũkũrũgama mathaa maingĩ. Ũkarũgama njia angĩ makagwa. Kwanza andũ mamenyete kũrĩa mũgate kabu. Kanye. Ũkagwa. Kahũra thĩ kona kanda ya gwata mũtĩ ũrĩmwe. Kerwo achara naye. Ama nĩ kukufa kufa. Ngai. Na nĩ gũcoka ũkĩre. Nĩ gũkĩra. Ũragĩkua atĩa? Na ihinda ti ikinyu rĩa gũkua. Ona mũndũ agĩkua nĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkua. Marĩ karĩ kĩnũthia witũ. Kona mũndũ ahurũka rĩ, tigũtinda mũkĩrĩra. Ihinda nĩ ikinyu. Ngai. Rĩu ũkũngona ũkĩre na ũthiĩ na mbere na wĩra. Atĩ? Ĩĩ. Kai. Rĩu nĩwona wonaga thigari cikĩmatch. Na nĩkĩo ũkoraga mũthigari hingo ciothe ona ũngĩgathiĩ straight Athiaga. Ũrore thigari magũrũ matwaranaga ũndũ ũmwe. Tondũ that is teamwork. Nĩ aingĩrire. Rĩu challenges ciakoragwo nĩ gũkorwo haha nĩ gũturĩrwo mũraturĩrwo mwĩ raia, nĩ mũrerwo match, ũmwe akambĩrĩria na guoko kwa left, ũngĩ akambĩrĩria na kwa right, mũkahũrana ngundi kũu mateke. Eh? No na inyuĩ mũngĩkaingĩria kau kaũndũ, nĩ mũgwĩtĩkia. Gũtindĩkwo. Ah, no nginya It is mũtinde not a haha. joke, it is a discipline. No nginya it's a Area. discipline. You know mũkĩandĩkwo andũ maumaga from different community background. Background. Waumire Kwĩ matatũ-inĩ. mũndũ mũrarĩ makanga, kwĩ mũrebi, kwĩ mũndũ wa street, kwĩ mũhunjia. Mũici. Eh, ũkatha mokaga na kĩremba makerwo marute. Haiya. Kĩu nĩ kahũa ithaka marutĩte tene, acio matingĩrĩa thĩna. Hemegũka nakĩo kĩ mwĩrĩ. Ĩni kĩrĩ mũhonoki. Karango kũu ndangĩtĩrĩinwo nĩ kũruta. Thaa ici no atũrĩinwo, at least nĩ gwacenjirie, nĩ gwake. No hĩndĩ yanyu nĩ kũruta. Hĩndĩ ya gitũ nĩ kũruta. Atĩ? Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarutire kĩremba hĩndĩ ĩyo. Akĩringithia thĩ. No thaa ici mekuo kũrĩinwo, Karangũ no atũrĩine nĩguo anyihanyihie maũndũ maya. Nĩtũramũbatara. Nĩguo Kwa ihinda rĩrĩ angĩrwo aige ici ici mbara ahũrwo no cikorwo ci nini. Akĩgĩa discipline. Mũthigari ndangĩrũa mbara mũno ũguo mararũa. Nĩ ũgũturĩinwo na ũgakĩrĩkia kothi na ũkagerera maingĩ, tondũ no nginya ũkiuma nja korwo ũcenjetie nĩ tondũ rĩu matiĩkagwo maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wa kĩ? Ti gũtecwo, nĩ Aca. gũtrainwo. Nĩ kũrutwo hasira, tondũ rĩu ta rĩu ũngĩruma gathemba na hane agũkũhũra rũhĩ, no mũthigari nĩ ũkũmũruma na akũrore ũguo tondũ By the way, kaĩ ndigagwo kaĩ mũndũ agũikĩria kanua ũguo atĩa, tiga tiga rĩu makĩhũ tiga amwe na amwe ona rĩu maratũre thaa down. ici ona nĩ gũikĩria mũthigari ihiga no mũringe nawe ũkũhũra na ũkũratha. Kai. Tondũ ũturĩinĩtwo ndwagĩrĩirwo gũkorwo na hasira. Oh, Tondũ nĩkĩo mũrathigithwo ũũ. Ĩĩ, tondũ rĩu mũcinga ũyũ waneo rĩ, nĩwona nĩ nyamũ ũngĩũragana na andũ aingĩ mũno. Rĩu no nginya ũrutwo marakara. All right. Eh, nĩ kũrorwo attitude yaku, mũndũ ekaga atĩa. Oh, you get it. Wow. Ti atĩ tũtingiuga nĩ mateco, aca. Nĩkĩo nginya wona maandamano mũndũ wĩraga mũthigari nye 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 nye, na mũndũ ũcio ngauga niĩ ngauga ai niĩ nĩ ingĩamũringa rũhĩ. Weka ona nĩ ũngĩmũringa. No we mathakara nĩ mathirire. You don't get irritated. Ĩni, tondũ rĩu marakara nĩ wandũ. Niĩ ona he kiugo ndarumĩtwo ndĩ college ũguo. Wĩ kũu? Ĩni, ngaigua ta ingĩmũhũra. Mũborithi ũrĩa ũragũtrain? Ĩni, njũngĩte twĩ kĩrathi. Agĩgwĩta atĩa? Akanjũria, "Habari yako kijana, simama. Kwenyu ni wapi?" "Eh, Nakuru karibu na Lanet." "Oh. Ona vile unalala? Si unasinzia hivyo?" Tiguo nĩguo mami witũ arathikĩrĩria rũmũnjeshi. Thĩ nĩguo karaingĩra. Ngai. Okay. Hey, ũkenda kũrũa? Ai, rĩu rĩu ngĩona nĩ Nĩ personal, akĩkinyirire nginya mami mũciĩ. Nĩ mami e mũciĩ. Ĩ. Ciugo njũru mũno, no nĩ kwĩrwo wĩragwo after mũkĩrĩkia college, nĩ wĩragwo ũguo wothe tũreka tũtireka nĩ gũteca. It is because you'll face it I in the community, no nginya ũtũngane na Ũracemania na agũrũki. Ũratũngana na all type of people. Gũtirĩ ũndũ mũndũ Gũtirĩ kiugo atatuokaga, nginya ciathĩ na thoguo nyũkwa hũre ciothe ba, gũtirĩ kiugo maraya, kila kitu. Kila kitu. Rĩu college ti atĩ gũkorwo gwĩtecwo. Arĩa maraingĩra kaĩ nĩ magũkorwo na mũnyaka ĩ, nĩ magũkorwo makĩririkana maina witũ arĩ kũu na nĩ etwĩrire. Ĩni. So they will manage the attitude. Manage, tondũ ĩkorwo nĩ ũrabatara wĩra na no ta ũrĩa ũngĩthiĩ interview. Wona interview nĩ ũkoraga ũgathiĩ ũgatũngana na harassment. Rĩu ĩrĩa ndĩkorwo harassment, tũngiuga nĩ is a training. Wow. 9 months nĩ gũthira ũkĩigua ta waciarwo rĩngĩ. Eh, ndaigua ta Kũrĩa waciarwo. Njiguaga gũti ndomu ya airĩtu nĩ kando na anake nĩ kando, Hey, kana nĩ mũrarũga? Kũrĩa na kaĩ gekaga njia ũrĩa Eh? karũgame. Hey. Ũgĩthiĩ kũ? Kaĩ na ngoma. Ũgũkĩũria. Mathaa ũraruta kũ? Mathaa ũrathi ona no wĩcirie. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ripa ripa. Ĩkĩrĩra andũ mbeca we. Star 770 hash. Star star 770 hash. Cekĩrĩra aya andũ 50 na ihenya bando cia ngiri. Ũyũ ena ũhoro. Gatwĩkĩre we ũgeretie Na thĩinĩ. ihenya, na ihenya. Ĩyo, ĩyo, Star ĩyo, ĩyo. 770 hash. Star 770 hash. Yes. Yes, na ihenya. Atĩ niĩ ndikiuma na ũru no gũkĩũria. Atĩ- Aca kũrĩa baby top kũrĩa tingĩrũgama. Atĩ Aca. Kũrĩa nĩwona ona ũguo tũikarĩte. Stacy angĩrehwo gatagatĩ. Ĩ, Gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Mũraikara. nĩ punish nĩ ũrĩa ũpanishĩtwo. Mũraharũkanio ta magathĩ ũguo. Na gatingĩka ũrĩa nĩũratara rĩu tuge gathemba angĩikara thutha. Mũharũkanĩtio na gatingĩka ũrĩa. Na ndũririkanaga kana wĩnako. Ai. Aca. Wow, that's good. Wĩragwo kũrĩa gũtirĩ mũirĩtu na gũtirĩ mwanake. You're all human. You are, no, you are all officers. You're officers. You are all recruits. Recruits. Kurutu. Nĩ Wĩtagwo kurutu. kurutu. Eh. Wow. Recruit ũkaga gwĩtwo kĩrĩkia rĩu. Ehe. Huko hakuna kupeperusha bendera ya Kenya. Kuna mpaka ukitoka pale mpaka umembeleshe. Ukauga nĩ kũgucia kĩrauni gĩkĩ. Eh. Gĩkĩ ũneo. Eh. Ndũneagwo ũguo tu. Gĩtirogotagwo bara. Aca, I love that. Rĩu nĩ wa graduates nĩ mwathi kĩndũ gĩtagwo pass out. Ndeciria harĩa tondũ nĩ ngũcoka ngũrie kĩũria kĩu tondũ njiguaga na inyuĩ wonjore muma naguo wa toro wa kupeperusha bendera. Ndiũĩ kana nĩ gũkĩigĩrĩrwo nĩ ngũgĩkũria kĩu. Kĩu wanjũria no ngũgũcokeria. Na njĩra atĩrĩrĩ maitha witũ nĩ wathiĩ pass out nĩ ũgũpostwo. Ĩĩ nĩ ngũpostwo. Post nĩ yakwa ya mbere North Eastern. North Eastern. Wĩtũke Garissa. Werekeire Wajir. Rĩu nĩ wandĩkĩrwo marũa. Andĩkĩrwo marũa. Rĩu nĩ wahingũra account rĩu mbeca nĩ iraingĩra. Ĩĩ mbeca nĩ ciambirie kũingĩra ĩ kũrĩa. O cingĩraga mwĩ kũrĩa? After mĩeri ĩtandatũ rĩ, nĩ cingĩraga kaboom. Oh, mwĩna kaboom ga kũrĩa. The moment waingĩra college ũguo, wĩ mwandĩke. Oh, nice. Haya. Kuma mũthenya wa mbere, ũrehagwo kuma mũthenya wa mbere. That's nice. Arĩa maraingĩra matikanamake. Matikamake. Ti kũũru. Wĩra wa thigari rĩ, waingĩra twetagĩrĩra. Ti atĩ ũthiĩ training ũcoke weterere. Only the best college ũngiuga warĩkia wĩna mũcara. Wow. Ti college ici ingĩ ũthiaga gweterera. Watũmwo North Eastern, ũgũtũmwo post ĩrĩkũ? Police post ĩrĩkũ? Ngũthiĩ handũ hetagwo Shantabak. Shantabak. My God. Kanda ona ndĩrĩ yakĩra na gũkũ Nairobi mũico. Nairobi kaĩ Oi, njũĩ. kanda ya gwitũ Nyandarũa. Niĩ ona Nairobi ndimĩũĩ. No ndamĩkĩra. Rĩu nĩ wamĩkĩra wathiĩ Shantabak, North Eastern. North Eastern. Arabu rĩu maica kũu nĩ kwanjĩrĩria maica. Maica rĩu kũu nĩ ũrona maica ũkarigwo nĩkũ. Wona mũthenya wa mbere ũrarigwo nĩkũ ũrathiĩ tondũ mwathiĩ mũtirakinya. Kai, ehe. Tondũ ndirikana twa post ũguo twakinya hakinya mũingĩ rĩu nĩguo twerirwo rĩu kuma haha rĩu andũ mweharĩrie. Kũingĩra na gũkũ rĩu menya no ona ĩko othe no mũhũrwo nĩ itoi. Mwĩharĩrie. Be ready for anything. Na twakinya handũ hetagwo atĩa nĩ harariganĩra. Hau. No nĩ gatagatĩ wa Garissa na Mwingi. Nĩ tũgũticwo. Haiya. Mamenyaga kurutu nĩ maroka. Haiya. New officers. No nginya mũkaribicwo. No nĩ mũgũkinya wega. Tũgũkinya wega. Waingĩra North Eastern. Na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ ona arĩa twaumanire nao kũrĩa matakinyire. Kai. Arĩa mathire mwena wa Pokot. May they rest, may they rest in peace. Matiakinyire. Matiakinyire. Kai. Makũhũrwo bara. Mwana ma. Thutha wa gũthiĩ through. No tũtiendaga tha. Nĩkĩ kĩmũgiaga? Ithuĩ tũtiendaga tha ithuĩ. Ithuĩ ona twakua rĩ. Ithuĩ tũtiendaga tha. Ona tũrathiĩ Haiti tũkĩenda tha ithuĩ. Atĩ kĩ? Ndĩrothire mũkĩiguĩrwo tha. Atĩ wathiĩ Haiti kĩ? Niĩ ona ũngĩnjiguĩra tha ngũgĩkũruma. Twambie kũnjĩra ũmaina witũ. Nonsense. Nĩ mwakinya North Eastern. Twakinya North Eastern. Rĩu nĩ bũrũri mwerũ. Ũyũ nĩ bũrũri mwerũ. Ithuĩ tũmenyerete waru kũrĩa rĩ, gũtirĩ gĩa kũrĩa. Rĩu nĩ gwĩkwo Ithuĩ atĩa? twakinya tweciria atĩrĩrĩ, atĩ nĩho mũndũ athiaga shopping hau mũthenya wa mbere. Twarĩire ngima na soda. Tũrugĩte ngima. Twathiĩ gũcaria gĩa kũrĩa tũgakora gũtirĩ kĩndũ. Kumbe andũ acio marĩaga nyama. Cia ngamĩra hihi. Cia mbũri, makona mbũri. No rĩu nĩ ũgũcetwo. Tũgũcetwo. With time. Tũikara wega, ĩĩ, na tũkĩruta wĩra wega. Kwa ihinda we. For how long ũgũikara kũu kũu for how long? Ndaikarire hakuhĩ mĩeri, kwĩ mĩeri 7. 7 months. Hau. No gũtirĩ na thĩna nĩ kũgitĩra na gũkĩruta wĩra. Ĩĩ. Tũkĩrema hanini tũkĩhũra rithathi. Kũ? Yo kũu. Ĩkiuma by mistake. Haiya. Nĩ ũrona mũnene umĩte tarĩ nguo. Ita mwana ciahũra rithathi ũtukũ. Mũraremia kĩ? Ĩhĩ, nĩ bahati mbaya. Oh, nĩ by accident. Niĩ ona njugaga tigai kũnjanjaga thigari atĩ mũndũ nĩ ahũra mũndũ rithathi. Nĩ kaingĩ ĩkoragwo ĩ bahati mbaya. Na ti kwenda. Ĩkiuma. Mũthigari nĩ anogaga ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ mũndũ. Nĩ mũndũ. Rĩu andũ tũkĩonaga ta mũtarĩ bunda. Ona ihenya mwatuonia ũhoro. Ira mwatuonia ũhoro. Niĩ by the way njĩkaga shauri moyo. Wow. Ũngĩranjĩtire ndingĩrokire. Nĩ wĩra. Mũtiendaga gũtuona. Rithathi ĩkiuma bahati mbaya. Mũnene kuma tarĩ nguo. Ĩĩ. Tũkĩhũrwo transfer tũgĩtwarwo kũndũ kũngĩ. Mũgĩtwarwo kũ? Mũtikuga nĩ accident kana acio matirenda. Ĩĩ, thigari gũtirĩ accident. Aca. Accident nĩ kwenda. Tũgĩtwarwo handũ rĩu. Kũndũ gwĩtagwo Coolant. Coolant nĩ kũ? No Kenya. No Kenya. Abdisugu rĩu nĩ mũhaka wa Kenya na Somalia. Rĩu mũhaka wa Kenya na Somalia rĩu. Atĩ gũtikoretwo ndũ? Nĩ ũraigua Al-Shabaab magĩtũrĩ-inĩ. Ngĩhũrĩra mathĩ na aririkane na no korwo nĩ arathikĩrĩria. Ũkĩmwĩra atĩa? Wĩra ndikwenda. Wĩra? Ũcio ndĩrainũka. Mũraigua Al-Shabaab makiugĩrĩria? Ũũ tiguo ndĩrendaga. Niĩ ndikwenda gũkua ndĩ mũnini. Ũrenda kũiguĩra ũtha rĩ? Atĩrĩrĩ, ndũkanume niĩ nĩ tondũ ndorete kũrumwo nĩ nĩ ũndũ wa news na mbiru haha. Tigana nani niĩ ndũkanume. Rĩu marĩ, Beatrice Maina tũkwaga gũtheka nĩkĩ? Rĩu ũkĩra mami wanyu gũkũ ndũgũikara. Atĩ kũretwo atĩa? Hau etagwo Abdi Sugu. Abdi Sugu. Somalia Kenya. Abdi Sugu. Mũraigua Al-Shabaab kũrĩa Gĩthonja? Maraigua, na tũgũikara. Nĩ ũkũmenyera? Nĩ kũmenyera tondũ. Rĩu nĩ wambire nĩ ũhikanirie? Aca. Oh, you're very young. Bado ndarĩ anga 23. Ndũrĩ ũrahikania? Nĩ ndahikania. Rĩu nĩ ũgũikara kũu? Nĩ ngũikara kũu. Mamu wanyu wamwĩra nĩ ũkũruta ndũrenda wĩra akwĩrire atĩa? Anjũririe kaĩ kũhuana atĩa? Ũcio nĩ ngahũrĩra mũndũ nĩ akĩaria na PA yake athame. Wĩke karangi mwa ndikwenda. Reke njikare gũkũ. Ũkĩona gwĩ kwega? Nĩ kwagĩra. Kwagĩra nĩkĩ? Ndikuga. Kaĩ cumarĩ wambia gũgũtwara wega? Cumarĩ tũikara naguo wega. Wagĩa kamũndũ. Ona ndikwenda kũu ũngĩhĩtia ũhutie mũndũ. Ona ũngĩthiĩ North Eastern tigana na airĩtu aku. Nĩ ta Rũirũ? Ai acio ona ti ũguo. Acio ndũkanaria. Ithe rĩmwe ndũkanathake nao. Ta nyitĩrĩra hau. Tondũ ndiũĩ kana no agĩ survive mena karango wao. Zima hiyo kitu. Twacoka kũrĩ our own Maina. Maina itũ ndũnatwĩra marĩtwa maku mothe ma gĩbandĩ. Marĩtwa makwa mothe ma gĩbandĩ nĩ Robert Maina Ndũng'ũ. Oh, Robert Maina. Roba Maina Ndũng'ũ. Roba. Naigua nginya ndagwĩta Roba hau nĩ ũrachangamka. Mũno. Roba. Ũreciria mũndũ Roba nĩ nyarari tawe nĩ ũndũ. Nĩ ũndũ wa ũcio ti ũhoro wa ithako. Nyarari ta ĩno. Na ũmenye ũrathikĩrĩrio rĩu thĩ yothe. Tũgacokia ngatho nginya arĩa maratũthikĩrĩria matũmĩtwo kũndũ na kũndũ arĩa me online Haiti. Kila mahali Sierra Leone. Kamera tumendete. Thank you. Wapige kazi kabisa. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Wera agathemba ũhoro wa gũthiĩ kũu makanjĩrĩria atĩ rĩu gũcema mbembe ndũroiga rĩu nĩ kwagĩrire na nĩ ũkũhũrĩire maitũ wanyu e kũrĩa ndũndũrĩ ũkamwĩra rĩu ndũrenda wĩra. Nĩ ũraigua Al-Shabaab magĩthonja. Rĩu nĩ kwagĩra. Kwagĩra. He kaũndũ ũgũthiaga gũtwĩra andũ aya memenyerere atĩ kũu ti atĩ ũthiĩ ũgĩthaka ũgĩcuhaga na ahiki othe. Ahiki a kũu matihutagio. Kũmahutia nĩ ũgwĩtio kĩndũ gĩtagwo ndiririkana kĩrĩa metaga no nĩ ta compensation. Oh. Nĩ ũkũruta makamĩra. Haiya. Rĩu ona twakinya kũu wĩragwo kĩndũ kĩa mbere wĩchunge na ahiki acio. Haiya. That's nice. Koguo rĩu kũrĩa ona ndũrĩ na maũndũ macio rĩu we nĩ wa settle na wĩra. Wa nĩ gũkua Border ya Somalia. Nĩ gũkua nĩ dry spell. Mathiko maku mekwo magĩthomwo harĩa ndwari. Waterereka nĩ mũrimũ. Ndwari. Postmortem. Mũtigairĩ nĩ aikarĩte mũno. Ataweza kinya nĩ postmortem. Ikari ũkire gũkũ Ngai. Amĩrĩ amĩrĩ wa werũ. Amũrĩithi. Ĩni. A Julius acio me DCI headquarter nĩ gũthikĩrĩria marathikĩrĩria. Rĩu kũu nĩ kũruta wĩra. Kũu nĩ ũrute wĩra. Atĩ? Airĩtu mahĩtũka ũkameria matatũ. Ũgacoka ũkarika wĩna no gagakoma. Otherwise kũrĩha ngamĩra. Macarale. Ĩmwe nĩ 100,000. Mũcara hĩndĩ ĩyo nĩ mbeca cigana? Mũcara 11,000. Ĩna rũni. Moyo marĩ. Aririkana ũguo. Aririkana 11. Akauga reke ngacarie Wanjikũ. Anjikũ ndarĩ maũndũ maigana kũrĩa tũkabaga. Na mweni. Kũrĩa mwingi. Chapa kazi. My God, nĩ kũruta wĩra. Kũruta wĩra. Nĩ kũgitĩra ithuĩ. Kũgitĩra inyuĩ. Wow. Mũkome thayũ. Tũkome wega. Na ithuĩ no twacemania na inyuĩ tũtirenda kũmuona. Twĩtaga ngui. Magui maya kwĩrũka marahĩtũka. No no wega, tũtikũgaga. Ithuĩ ona mwatũruma twarumwo tũkĩigana. Tũrumei biũ. Mũtikũgaga. Tũkũgaga. No gũkũga tu. Tĩrĩ tũgathiĩ na magũrũ. Nake na magũrũ mana. Tũmakane kũrumwo ithuĩ. Tũrumai biũ. Na nĩ wĩra mũgeragĩra. Nĩ wĩra tũrutaga. Nĩ tũgũcenjia perception ĩyo, nĩ tũherete akĩrĩ kĩo wĩ gũkũ mtu wangu. Mwĩtaga magui. Magui marĩ. Karigano waruma brother yaku. Mani. Na mũthuri wa mũndũ. Na baba wa mũndũ. Na baba wa mũndũ. That's powerful. Na gũtuĩka waru no nginya, ngũnia no nginya kona kĩndũ kĩmwe gĩbuthu. Ti othe. Stacy ndĩrenda thauti ya romba witũ nĩ ĩrathiĩ gwĩkora na nĩ tũrenda kũigua every word. Reke ũceterwo wega. Hau, Hau, hau nĩ hega, very good. Atĩrĩrĩ, rĩu nĩ wĩra ũkũruta proper. Rĩu nĩ wĩra kũruta wega biũ biũ. Twaruta wĩra biũ. Na ũkũikara kũu nakuo for how long? Kũu ndirikanaga nakuo twaikarire anga mĩeri 3. Arabu? Nĩ tuone kana aca kũu. Ĩno jeshi nayo anga nĩ yathondekera kĩrĩa akaunti tũkĩrwo tũthame. Twarwo headquarter. Wagĩrĩirwo nayo nayo. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wa gũcaria. Koguo ti mũndũ mũkĩgu. Mũgĩkũyũ rĩ, nĩ mũndũ mũkĩgu. Nĩ karuru. Acaragia njia Somalia. Survive. Mũkĩrwo mĩkora ĩno ũkai na gũkũ. Ũkai na gũkũ. Mũhũnire mũno. Mwahũna. Mũgĩcokio kũ? Headquarter. Headquarter ĩkũ? Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mondagaci. Mondagaci. Orumu no na kũu. No na kũu. My God. No gũthungũka. No gũthiũrũrũka. Rĩu no acokio Mondagaci. Ehe, na kuma hau. Rĩu tũgĩikara tũkĩoneka hapana, ngĩcokio kũndũ gwĩtagwo Liboi. Rĩu wacenjio kuma nĩ kũu nĩkĩ? Tondũ nĩ gwagĩte gwakorwo kwĩna ũnyihu wa thigari. Rĩu ũgĩcokio kũndũ kũgwĩtwo? Liboi. No na kũu North Eastern? No kũu North Eastern, mũhaka wa Kenya Somalia. Rĩu nakuo kũu nĩ kũhurũka. No rĩu twamenyerire. Mũtiramaka? Ah, twamenyerire gwĩtũkana nao. Haiya ĩ. Tũmũ tũtagwo shifter. Ĩ, oh, nĩ hĩndĩ ya shifter ya is 17 years ago. Ehe, nĩ ũkũruta? Nĩngũruta o wĩra. Wega. O wega biũ. Kwĩna mathĩna ũragerera kana rĩu we wĩ sawa? Ah, mathĩna nĩ marĩa rĩu ma kawaida tu, ma gũkorwo wĩna mbia no ndũngĩona kĩndũ gĩa kũgũra. Ĩ, ona kũu rũgongo? Na kũu rũgongo rũu. Rĩu nakuo gũikara for how long? Eh, ndaigaikarire rĩmwe, ndaikarire kĩndũ mĩeri ta ĩno ũguo. Ningĩ ũgũcoka ũtwarwo kũ? Kũu nokuo rĩu mathĩna mambĩrĩirie, tondũ rĩu nĩguo Kana nĩrĩra rĩu tondũ nĩguo rĩu hĩndĩ ya Gĩbakĩ jeshi ĩkĩingĩra Somalia. Okay, right, ehe. Jeshi ĩkĩingĩra Somalia 2010. Rĩu hau nĩho mathĩna mambĩrĩirie, tondũ nĩguo Al-Shabaab mambirie kũhũra andũ Kenya na kũhainjakaga athũngũ kuma kũrĩa Dadaab. Ehe. Rĩu kuma hau? Rĩu kuma hau. Na wĩna kũu? Ndĩna kũu. Ehe. Nĩ twakinyire handũ tũgĩtuĩka rĩu nĩ tũkwambia gũbuata andũ acio ma Al-Shabaab. Mũkamo mũndũ nĩ ngari mũraumagaria kana nĩ Al-Shabaab mũretha rĩu kũu? Nĩ tũkwamba kumagaria athũngũ, nĩguo matikae gũkũhainjakwo. Ĩni. Arabu? Rĩu hau tiho ndagĩthire ũguo, tũgĩtũngana na mũtino ihinda rĩu. Rĩu nĩ wĩra? Rĩu nĩ wĩra. Nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya? Nĩ ũtukũ, kĩndũ thaa 8 Cia ũtukũ? Na kwarĩ 2010. 2010? 2010 mweri wa ĩnana, kĩndũ thaa 8 Cia ũtukũ. Twĩ patrol. 2010 to 2020, that's about 15 years ago. 2 years waingĩra wĩra? Ĩĩ, 2 years ndaingĩra wĩra. Arabu? Rĩu hau twĩ wĩra tiguo twagĩkire ũrĩa thaa 8 cia ũtukũ twĩ patrol, twavamĩirwo ngari itũ ĩkĩhũrwo. Nĩ Al-Shabaab? Nĩ Al-Shabaab. Ngĩhutwo spinal cord. Hau nĩho mũtũrĩre ũgũcenjia. Ũkĩhutio spine? Ngĩhutio spine. Nĩkĩ, nĩ rithathi kana nĩ bomu maikia kana nĩkĩ? Nĩ ngari mahũrire, ĩtagwo kĩndũ gĩtagwo ambush, nĩ kũ spray, kũhũra marithathi tu ovyo ovyo. Gũ spray? Ĩ, ngari na rithathi. Kĩũra ĩgĩka accident, ĩkĩhũra mĩtĩ, ngĩhutio spinal cord. My goodness. Rĩu nĩo mũtũrĩre wakwa wacenjeirie. Wow, rĩu nĩ wanjĩrĩria gathabarĩ. Rĩu ndambĩrĩria gathabarĩ kangĩ rĩu. Na nĩ gũtheka ũratheka. Ĩni, rĩu ndambĩrĩria gathabarĩ kangĩ gakwaga kwĩmenya, agũcaria njia moko kũrĩa marĩ na magũrũ. Rĩu marĩ kĩ ũrathekia macuarĩ? Eh? We nĩkĩ kĩragũthekia? Ĩni, mũtũrĩre wagĩcenjia, mũtũrĩre no nginya ũtheke. Mugaga thigari ithithekaga, no nĩ tũthekaga twatũngana, andũ maratheka, twagũthekera maraga gũtũthekia. Atĩrĩrĩ, my God, rĩu nĩ ũrorio na kũ? Rĩu Kũrĩ magũkua ngari-inĩ ĩyo? Ĩ, makuire atatũ. Your colleagues? Mũgũ survive waigana? Ĩ, masurvivire atano. Atano nĩ nyumu survivire different injuries kana we yaku Rĩu nĩyo? Rĩu nĩ ndarĩ most affected. Goodness. Pole sana. Thank you. Rĩu nĩ ũtwarwo thibitarĩ kũ? Nĩ ũcokio Nyairobi? Rĩu thabarĩ ya gũka Nairobi nĩ ĩrarĩ nditũ. Atĩ? Rĩu tiga thabarĩ ya gũka Nairobi, ya kuma harĩa twarĩ, tondũ twĩ kũndũ gwĩtagwo Raga, nĩ kũndũ naku thĩinĩ biũ, gũtirĩ ngari, gũtirĩ network, na ngari nĩ yeka ũrĩa Nĩ haraganire. Ĩ, na arĩa mamahũra nĩ mora. Na arĩa makuire nĩ makuire na inyuĩ nĩ Rĩu arĩa twĩ nao nĩ mambie gũcaria means cia kuma. Gũtirĩ network. Gũtirĩ network, ngari no mũcarie ngari ya mĩra ĩmũgucie, na ngari ya mĩra ya mwana no nginya yũre. Ngari ya mĩra? Yona uniform no nginya yũre, tondũ nĩ ĩrĩ gũgũtwara mĩra, kwarĩ ĩrĩ gũgũtwara mĩra Somalia. Oh, then. Eh, yes. No bahati mbaya, bahati mzuri, ĩmwe nĩ yetĩkĩrire gwĩka ũrĩa. Kũrũgama. Ngai nĩ atũmaga mũndũ, nĩ atũmaga mũraika ona hĩndĩ ĩrĩa wona mũtũrĩre waritũha, ĩgĩtũgucia, ĩgĩtũruta handũ hega. Eh, rĩu kumania na hau. Rĩu nĩ after mathaa maigana? Twaikarire hakuhĩ ithaa na kĩndũ kana mathaa 2. Eh. Oh Jesus. Tondũ mũrũthi ũroka ũkamũrora ũguo, ũkararama hau, ũkaigua ta ongerera arĩa makuire kona irio. No rĩu niĩ nĩ nyũmĩrire, ndarigwo rĩu ngwĩka atĩa, no nĩ mũrũthi. Kai. No twakĩmenyete ũrĩa mũrũthi Na ithuĩ ũingataga. Mũraiga tũmwĩtaga ngui ici ma nĩ tũĩ, sorry ma, on behalf of all the Kenyans, kwanza gĩkũyũ nĩ kĩrumani mũno. Thank you. Tĩ borithi hiana ngui nĩguo tugaga. Borithi huana ngui maraya maya. Kai. Nogo icio. Tũrumaga ithiũ. Acio nĩ twahera. Nĩ tondũ mama, I swear nĩ twahera. Pole. Rĩmwe tũrĩgoma. Aca, aca, aca. Mathaa merĩ. Tuone nganga mbute. Nĩ tũherete. Tuone kũrĩa mũngĩikara. Nĩ tũherete. Ngui icio. Boy. Mĩthige. Ngai aramohera. Nĩ tuoherei. Kai, rĩu nĩ atĩ mũrũthi ũroka ũkararama hau. Hau ũguo. No twakĩonire ngari na ĩgĩtũgucia na tũkiumĩra. No rĩu bahati mbaya andũ aya matiamenyete nĩ spine nyũmĩrĩire, manjikaririe thĩ. Rĩu ũrakĩona nĩ spine yunĩkĩte kahinda hau igũrũ. Nĩ kunĩka? Nĩ gũtigwo nĩ gũbunjĩka. Rĩu nĩ wakĩona ũikarĩtio thĩ, wagĩrĩirwo gũkomio. Rĩu kũrũgarũgio nĩ ngari ũguo ũkaumĩra. Ĩrathiĩ ĩkĩthecaga ĩgĩthecaga. Sorry, sorry. Thank you. Alafu? Gĩkinyio Dadaab. Dadaab. A dispensary. Mandora makiuga matingĩhota gũthondeka. Makiuga ngĩcarĩrio transfer ya gũka Garissa. Na rĩu bahati arĩa nao metirwo ambulance ingĩ. Rĩu ndĩ karumu ta mwena ũyũ ũguo. Niĩ ndĩracaria moko makwa no ndĩroria nĩkĩ kĩũru. Tondũ I'm paralyzed kuma ngiko-inĩ gũikũrũka na thĩ. Na moko matiraruta wĩra. Rĩu me mwena ũrĩa ndaigua ambulance makiuga hapana, huyu hata akaenda kilomita 2 kama hajakufa. No ĩno nĩ ĩgũkua mũthare mũkinyu. Akiuga they must find another means of transport. So tuĩka airlifted kuma Dadaab nginya Nairobi. Au bahati ndege yoka 11 cia hwainĩ kuma thaa inya cia ũtukũ. Kũrehwo njia Kenyatta. Kenyatta gũkinya ningĩ tondũ hĩndĩ ĩyo tiarĩ na ndege. Na rĩu nĩ andũ a kĩrĩa Amref. Amref, airlifting. Airlifting. Mandehe nao makĩnĩ hand over Kenyatta. We Ngai ateithie andũ a Kenyatta. Na magarũre ngoro. Tondũ hau casualty no ũkuĩre. Na woka na ndege arabu rĩu nĩ waingĩra Woka na ndege no wakinyio Kenyatta. Nĩ ma hand over. No Kenyatta ngwĩciria monete andũ magakua njia matimakaga. Arabu? Rĩu ngĩigua hau reception. Gweterera mũthee nake ngwĩciria ũrĩa wamũhũrĩire thimũ nĩ amũhĩngĩcie tondũ ngwĩciria amwĩrire ndĩramenya mwanake kũrĩa arĩ kana nĩ mocarĩ kana nĩ thibitarĩ kũringana na ũrĩa kũhuana. Rĩu mũthee ona mambire kũnjaria mocarĩ. Aciari aku? Andũ arata aku? Ona mũthee Nyandarũa. Rĩu atũmire mũjeshi ũngĩ na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno etagwo ithe wa Daudi. Etagwo Mr. Delito, arĩ DOD. Nĩ mũrata wa family. Nĩ wokire kũnjaria. Wambĩire gwethwo mocarĩ, moigire acio nĩ mathira. Na ndikũhenaria na mĩtambo-inĩ mokire kũnjaria mũirĩtu arĩ ex girlfriend. Etagwo Jude. Oh no. Twatiganĩte. Kaĩ ũgĩire, no, nĩ ũgĩire hiki hapa kure. Ai, wĩikare ũguo. Gaturu mwena. Mokire makĩnjaria nake na makĩnyona. Magĩgũkora rĩu thibitarĩ. Makĩnyona thibitarĩ no matiamenyaga tondũ ngwĩciria ndahuana huko. Kĩ gĩko? Rũkũngũ. Atĩ? Ĩni ũrĩa makinya na kũrĩa ũtukũ. Rĩu makinya kĩndũ thaa ithatũ cia ũtukũ. Kĩnyona. Na nĩ watuĩka harĩa Kenyatta nĩ kĩ ũgwĩka? What are you going to go through hĩndĩ ĩyo? Niĩ ona ndiramenya rĩu tondũ Kenyatta rĩu njikarĩte ũguo gĩtanda-inĩ tu njetereire wona ndĩrĩteithio. Acio nĩo mokire makĩndeithia, ngĩingĩrio wondi. Ndaingĩrio wondi private wing. Arĩa makiuga rĩu no mbũkĩirwo operation after 3 months. Nĩkĩ? Tondũ theatre nĩ njihũru. Nĩwona Kenyatta nĩ ekaga operation nyingĩ. Bahati mzuri niĩ ngwĩrie mũndũ ũrĩa mwega niĩ nĩ njokagia ngatho. Mũthuri ũcio ũgwĩtwo Kĩmemia baba wao by the way arĩ mũrata wakwa mũno. Aigua story ĩyo nĩ augire hapana, mwanake ndangĩikara mĩeri ĩtatũ etereire operation nĩ aromĩra. Nĩguo kwahũrirwo thimũ na the following day ngĩkwo operation ya spine. Ndiamenyaga niĩ nĩ spinal cord, nĩguo nderirwo Kenyatta. Ndekwo operation nĩguo rĩu ndakĩambĩrĩirie thabarĩ ya kũhĩrwo pole pole. Ndaikarire Kenyatta mwaka mũgima. Gĩtanda-inĩ. A whole year? A whole year, in the bed. Gĩtanda-inĩ, hau nĩho kĩoro, nĩho kila kĩndũ. My God. Guota riũa, yani kila kitu, yani mũtũrĩre ũrĩa maũndũ marĩa mothe wĩkaga mwaka mũgima, ũtakũhota gwĩka ũndũ tondũ rĩu wĩ paralyzed kuma moko, kuma ngingo ikũrũka thĩ. Nĩ cuma ũgwĩkĩrwo kana ũgwĩkwo atĩa? Nĩ cuma ndekĩrirwo. Na after hau ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kenyatta. Nĩ njokagĩria ningĩ nĩ gũcokeria mayanko ngatho mũno. Mũthuri wa wokaga o kĩroko o kĩroko gũthambia mena mũirĩtu ũcio wetagwo Jude. O rũcinĩ na hwainĩ. One year. One year gĩtanda-inĩ. Nĩ ũgũcoka thutha ũcio, thutha wa mwaka, nĩ ũgũcoka kũigua magũrũ maku ta feel? Aca. To date? To date. Ngiuma hau ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo spinal injury for rehabilitation. No ndaikarire mĩeri 6 kũu. Kairĩtu kau wona hau nja getagwo Hilda Wanja, ona kahuana tarĩ kwerũha. Ĩ, gaka mwĩnako? Niĩ ndithiaga na ngari njirũ, ngari njirũ na ĩngĩhĩtũka ndingĩona. Marĩu reke tũtheke. Such a hero. Kai. Stacy aragũikia ritho. Stacy, ndũkamake. Wendaga tinted. Ũgĩthiĩ kũu? Ĩĩ. Na rĩu nĩguo twaikarire ngĩheo rũtha, kĩnjĩra tũgĩthiĩ gũikara Gĩthũrai. Rĩu na kairĩtu gaka? Ĩĩ. Wakaruta kũ? Mũthigari aremwo nĩ gũcaria karutire Nyandarua onokorwo na Rumogoro. Onakorwo nĩ kamũborithi? Aca, karuta wĩra thibitarĩ kũrĩa kwa Mũbĩa Nyandarua, ndacemacemaga ũguo. Ũtakũigua wega? Ndĩrĩ, ndarĩ sawa, twamenyanĩte ndĩ sawa. Oh. Ĩĩ. O koguo rĩu mwarĩ ndũgũ? Ĩĩ, mĩeri 8 tu itaneka accident. 8 months before accident. Rĩu thutha wa mwaka mũgima, that is in 2010. 2010 tuona this is the 15th year. 15th years. Rĩu okay, finally ũkĩdischargewo? Ngĩdischargewo. Ũgĩkahikia? Atĩ kahika twahikania, njerire rĩu niĩ okorwo ndauma thibitarĩ rĩ, niĩ nĩ ngũthiĩ Mombatha. Ate? Nderie okorwo ndikuma thibitarĩ nĩ agũthiĩ Mombatha. Akahike? Ĩĩ, akacaria wĩra. Nderie ndagĩtarĩ tahe rũtha korwo nĩ gũkua ngakuire nyũmba. O mũnyamũ ũyũ ũinagĩrwo nĩ Samido nĩ wa ma wendo ũyũ? Ũyũ wendo wa Samido nĩ wa ma. Kumania hau mũkĩanji gũikarania? Ambia gũikarania. Ngĩthiĩ njokagĩria cousin yakwa ngatho tondũ nona rĩu ndoka Nairobi na ndiũĩ mũndũ. Netĩkĩrie kũhe nyũmba yake njikare, etagwo John Gachea. Nĩ tũkuongerera andũ 50 nĩ ũndũ wa njorua. Andũ nĩ rĩ manjanirie na ithuĩ kuma cai matirĩ nĩ ũndũ wa thao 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 haraka haraka. Ĩĩ, ingĩra harĩa *770 hash, *770 hash, tuongerere andũ angĩ ngiri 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 ngiri. Maikare njorua-inĩ. Star? Aihe. *770 hash, box nĩ inya, cagũra ĩrĩa ũkwenda. No ũgĩcagũraga box ona ithuĩ mũno no tũragũtuga, bata nĩ wĩingĩre thĩinĩ wa *770 hash. Tukulipia hiyo bill. Kulipia bill. Jesus Christ. Yes. Nĩ wainũka rĩu na Ndainũka. your cousin nĩ ũrakĩma appreciate rĩu nĩ wainũka na kairĩtu kagwĩtwo atĩa gaka ka brown skin? Endagwo Hilda Wanja. Hilda Wanja nĩ mwainũka nake tondũ nĩ anjia kwĩgũrũkia atĩ waikara thibitarĩ nĩ ũgũthiĩ. Arora kanda ĩno ĩ ũrĩa iganaga nĩ ĩciria njiganaga themba kũraiha. 6 point. Rĩu Arora kanda ĩno akamenya ĩno no ndĩmĩticire ume thibitarĩ, arora mũndũ ũngĩ gũka hota kũhĩtũka na nurse. O nĩ kũhetũka na nurse? Ĩĩ. Ĩĩ, ona ĩkomete gĩtanda-inĩ no ĩrona. Aracũthia ritho. Aracũthia ritho. Na hĩndĩ ĩyo mũnyiginyigi. Ĩno mũnyiginyigi ndwaruta wĩra. Kai. Ma Ngai ngitagĩra matwehoya ma tondũ matũthikĩrĩirie makiri na makiri ma na mararathwo nĩ mĩici nĩ andũ acio nĩ itoi nĩ kĩ. Ngai agitagĩre our security personnel kuma CID, prison, GSU, jeshi, akano kĩrumba, othe othe. Ona ndona ũmũthĩ wĩ mũborithi. Ũmũthĩ onani no nginya ngĩrũgame na jeshi onaniĩ. Kara urua na jeshi. They combat to stand with you because we appreciate you. Ũngĩtuĩka mũthigari magĩkwĩra nyita. Ngĩkaga mahĩtia mbere yaku. Kindly arrest me. Ũyũ manu. Arĩa arĩa matakwĩra matakuonaga Ngai. Makiuga atĩa? Merwo nyarari ĩ gũkũ. We mũthigari nyita. Agĩrĩirwo kuongererwo mũcara nĩ ũndũ wa gũthakara. Thank you. Oh my God. Ĩni rĩu Rĩu nĩ wainũka, mũtũrĩre nĩ wacenjia, nĩ ũrarĩhwo. Ĩ mũcara wega wa thirikari ndũbutagwo. Tũ appreciate thirikari. Ti ta mũhĩndĩ. Kana gũkũ Kana gwitũ. gũkũ kwanya gatwarie ma. Gũkũ nĩ ũkũinũka by the way. Ũkũinũka ũgĩtangatha thĩ. No rĩu no ũtangĩtangatha, niĩ ndingĩtangatha. Rĩu tũtiga gũ discriminate arĩa mena disability. Rĩu ndainũka twambĩrĩria mũtũrĩre o pole pole na therapy. Ĩgakorwo nĩ ndagĩire nĩ ndaingĩrire into depression na ndinayo. Ĩyo nĩ straight. Kai. Na ndinayo. Tondũ warĩ young. I'm very young. I'm almost 24. Yeah. Jesus Christ. Ehe. Rĩu ndambia kwĩyũria mũtũrĩre ndĩrĩikaraga atĩa. Nyingĩrire gũkũ nĩkĩ? Rĩu ndaikarire nyũmba, ndaikara nyũmba by the way, ona ndiendaga kuonekana ngiuma kana ngĩingĩra tondũ nĩ gũkuo kũingĩrio ngari kũrutwo. Oi Ngai gitĩra Samido gaitũ na nĩwe no kamũborithi ona komani. Kagitĩrwo njia mĩena ĩno ĩngĩ. Aigua aigua weka nũru tani. Mawĩra makaruta nĩ kagitĩrwo. Kagitĩrwo mĩena yothe. Nĩ magitĩrwo marĩ othe, mĩena yothe. Ndona mĩena ĩno ĩngĩ no ũkaigua kaũrirwo na bomu. Ĩni, rĩu ndaingĩra into denial. Ndirenda kuonekana, ndirenda gũthiĩ mũciĩ. No rĩu ndĩrenda gũikara nyũmba tu. Riũa ndiguota, kĩ ndigwĩka. Rĩu no gũikara, no gũikara mũirĩtu o nyũmba. Ĩyo nĩ depression. Nĩ aingĩra straight. Ĩni. Arabu? No Ngai nĩ ateithirie, ngĩkiuma Gĩthũrai. Tondũ ndaikaraga Broti, ngĩthiĩ kambĩ Wilson, harĩa Wilson Airport. Rĩu nĩho ndambĩrĩirie mũtũrĩre rĩu mwega biũ, tondũ rĩu ndaikarire na thigari cikĩnjĩra, nĩkĩ ũretigĩra? Makanjoya makandwanjia kĩrabu. Na ka wheelchair. We ndũkũnyua. Nĩkĩ ũrecokia? Ndũrecokia, rĩu marenda makuonie mũtũrĩre aca. Mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere no matter what. Mandeithirie mũno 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 tondũ bahati mbaya ũngĩingĩra wona mĩtino ĩkaga rĩu tiga nĩ thaa ici. Gũtikoragwo na counseling. O mũtirĩ? Aca. Would you think it's important? Rĩu nĩ hĩndĩ kũragĩire. Kwĩna thaa ici kwĩna. We do appreciate. Hĩndĩ ĩyo yanyu gũtiarĩ? Gũtiarĩ na counseling hĩndĩ ĩyo. Kai. Mental health reke ndiru nawe. How did you cope? Wacokire rĩu ũkuma hau atĩa? Rĩu thigari cietha kũrĩa Wilson cianyonirie mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere. Makanduta nyũmba makanjĩra ĩhĩ tũthire Century tũgatinda nao hau ũguo. Weekend makandwara akorwo nĩ out ũguo. Mess. Makanyonia ĩhĩ to nginya ũtinde ũkĩhitha ũkĩingĩria ngari ũgĩkuo. Ti mũndũ egũkũrora ndagĩka Atĩ tondũ igĩrĩ. nĩ wonja. Mũndũ egũkũrora ndagĩka igĩrĩ. Egũkũrora ndagĩka igĩrĩ na ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Tondũ ndiendaga njia ngari ĩnguĩre handũ harĩ andũ. Rĩu ndendaga handũ ona gwitũ ndathiaga mũciĩ ũtukũ. No ndathire pole pole, niĩ ona ndimenya nĩ ta Ngai. Tondũ niĩ thiaga thaa ici ndimakaga. Thaa ici I'm a mentor kũrĩ andũ aingĩ mũno. Nginya thigari. Tondũ ndakinyire handũ ngĩona anga o ũndũ ũrĩ o gĩtũmi, wĩ mwega kana wĩ mũũru. Na ngĩikara ũguo ndĩ ika, ngwĩciria nĩ ndeĩtire mũcemanio. Ngiuga Ngai arĩ ũrĩa onire njikare ũguo, hena gĩtũmi. Ngacokeria ngatho mũirĩtu ũcio ndakwĩra, aciari akwa arĩa tũrutaga nao wĩra Rĩu hau wothe. ndĩraigua gĩtũita gĩtũngũrũ. Hau onawe ũrakĩigua, onawe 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 mũborithi ũrakĩigua kũrĩra onawe. Tũkũrĩra na hau thutha wa hema. Oi, na aciari aku. Aciari akwa arĩa tũciaranĩirwo nao, ona thũ ciakwa. Tondũ after kũmĩra, ndigũkũhenia, wona ũguo gathemba arĩ thaa ici, nĩ arĩ arata aingĩ mũno makwĩra tũthiĩ tũkanyue, tũthiĩ tũkarĩe, tũthiĩ tũcũmane bypass. Ĩĩ, ũka tũkũhe cai. Ũka tũke cai. No the moment womĩra nĩguo ũmenyaga kana ũngĩgĩa thĩna, o thĩna wothe nĩguo ũmenyaga arata aku. Tondũ niĩ ona ihinda rĩu rĩa gũikara Kenyatta mwaka mũgima, kũrĩ andũ twatũraga nao, mũthiaga nao raha na maũndũ maingĩ. No after gwĩkũmĩra, ona gũkinya ona mũthenya ũmwe Kenyatta ũguo ndũngĩmamenya. Hau nĩho ũmenyaga the real friend. Ũrĩa mwĩtainwo nao. Rĩu ndacokire kũgĩa na arata erũ, na rĩu nĩmenyaga arata akwa thaa ici. Ũkoraga nginya andũ, andũ ũkoraga nginya andũ anyu. Family, nginya andũ anyu nĩmehereire. Nĩ gũkorwo na makĩaria ũru. Makaiga atĩa? Tigana na Tigana nao mohere. Ndamoheire. Niĩ ngoro yakwa nĩ ya kuohera. Ndikuanagia maũndũ ona hanini, tondũ nĩ maingĩ maragio mũndũ ekũmĩra. Ũkaigua mũndũ akiuga ĩhĩ nĩ kũrogwo, he ũndũ wekire, ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, na Ngai, Ngai gũtirĩ hĩndĩ akeganithia na mĩtĩ. Ĩĩ. Ndangĩra, Ngai ndangĩganithia na, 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 na ithitũ. Aca. No nginya eganithie na mũndũ. Ngai no nginya aganwo thĩinĩ wa Maina, thĩinĩ wa Mũthoni. Nĩguo. No nginya onekane thĩinĩ. Warathimwo reke andũ matige kuga nĩ wahoya ngoma. No nginya Ngai onekane. Womĩra womĩra rĩu matige kuga nĩ kũrogwo. Nĩ ũrarogirwo kana nĩ ũrekire ũndũ. Nĩ kũrĩo ararĩo nĩ andũ ao. In this life tũhĩtũkagĩra, menyaga ngirabu yaku yothe ĩkoragwo ĩ njore. Nĩ Ngai. Ti Harĩa ho, hatirĩ handũ ũtagakinya harĩa Ngai augĩte nĩ ũgakinya, na harĩa ho kĩondo gĩothe Ngai augĩte no ũkagerera mũtũrĩre-inĩ ũyũ, no ũkagerera. Tondũ ta rĩu niĩ ingĩkwĩra moko maya matirutaga wĩra ona hanini. Rĩu nĩ ũtuĩkire paralyzed. Paralyzed mwĩrĩ Magũrũ wothe. na moko. Kila kĩndũ. Ndatigĩrwo mũtwe tu noguo ũraria. Ndaragia ũru ya ndĩ thibitarĩ. Gũkorwo harĩ andũ marĩ o rĩu ũyũ araria ũru. Arumana ma Ngai. Na mũthee aroka thibitarĩ akanda akamwĩra mũthee nĩkĩ we? Kĩongo nĩ kĩrũgire. Ona gĩtirũgĩte kĩongo gĩ sawa. Niĩ no niĩ ũngĩokire menye ndwĩ na ngoro njega ũnjũrie kana ũramenya niĩ ona ndikũĩ. Na ndĩrakũmenya. Ndathire gwitũ makĩnjũria kana nĩndĩramamenya ngĩmera ndimoĩ. Tondũ maugĩte nĩndakua. Nĩ gwatuĩkĩte nĩndakua nĩndathikwo Lang'ata tondũ ndaikarire mũno Nairobi. Arĩa manyonire mũthenya wa mbere gwitũ meciria nĩ ghost. No njiri nayo nĩ ĩrariũkire. Rĩu nĩwakĩigua rĩu mũcoro witũ. Kai maina witũ niĩ nĩ ndaigua. Rĩu Moko maya maku gũtirĩ ũndũ mekaga. gũtirĩ ũndũ mekaga. Kai. No nĩ njugaga I'm a living testimony. Marĩa njĩkaga nĩ maingĩ mũno thaa ici. Maingĩ. Rĩu nĩ mahotaga kwandĩka, rĩu ũgũcoka ũkũ iyo journey rĩu nĩ ũrwarire. Ti kũrwara nĩ kũmĩra. Nĩ kũmĩra, reke tuge nĩ gũkĩũmĩra. Rĩu nĩ ũmĩrire. Kũrwara, ehe. Rĩu nĩ wake ndũna wa sink into depression, wa overcome. Moko nĩ ũrathiĩ therapy, nĩ weĩtĩkĩra. Ndeĩtĩkĩra Weta biũ. kamũcemanio waiga Weta rĩu. kamũcemanio. Na magũteithĩrĩria supporting system. Nĩ wagĩa na supporting Ũngĩgĩa system. supporting system thĩinĩ wa mũtũrĩre ndũngĩkora, ndũngĩkua. Ũngĩkorwo nayo. Ĩyo, ũngĩgĩa Rĩu hanini nĩguo. support system nĩ aciari aku. Mũtumia. Mũtumia waku Hilda. Wĩra-inĩ. Wĩra-inĩ, your colleagues, that's so powerful. Ona athuri ũndũ wa gũkwarĩrĩria. Ehe, ũgatuĩka more recharged. Ũkamonia Ngai ekuo. Wow. You overcame. After how long ũgũcoka gũcoka wĩra-inĩ? After how long ndaikarire mũno itagũcoka wĩra-inĩ tondũ nĩ makĩheire off makĩnjĩra rĩu njikare nĩ ũndũ wa ũrĩa huana. Ndacokire wĩra-inĩ after nĩ 2013, 2013 hau ũguo. 3 years later. Nĩ ũgũcoka wĩra-inĩ. Gũcoka wĩra-inĩ. Rĩu ũkooperate atĩa? Niĩ. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩ traumatized, rĩu nĩ ũhonire, wĩ sawa? Rĩu nĩ honire rĩu. But you can't walk? Ndingĩthiĩ na magũrũ, no we bahati mzuri kikosi gĩkanĩrĩa wheelchair ta ĩno ya kũhota kũ movement ya gũthiĩ. Rĩu ũgũcoka wĩ ũgũcoka kũ? Ĩgũcoka department ya ũhoro wa mabairũ, cia ngari, ĩkoragwo department ĩtagwo logistics. Logistics. Ithuĩ tũndiraga na ũhoro wa ngari ciothe, ona cia AP, ngari yothe ona kana AP, menyaga maina nĩ aramenya harĩa ĩrĩ thaa ici. Wow, ũgĩcokio department ĩyo. Eh, rĩu nĩ kwĩna computer, nĩ ũgũtũmĩra laptop kana computer desk. Rĩu ngoragwo harĩa Jogoo headquarter, nĩho ndutagĩra wĩra, no itanakinya kũu guothe mũtũrĩre wakwa nĩ nderĩtwo nĩ ndagĩtarĩ ndingĩgĩa ciana. Haiya, ehe. Ĩni. Hehe na cai we na ndagĩka ici inya, kana nĩ ũgoka next week we? Werĩtwo nĩ ndagĩtarĩ, rĩu nĩ ũguo? Ĩ, ndagĩtarĩ anjĩrĩte ndingĩgĩa ciana. Arabu ndagĩtarĩ atakĩrĩ Ngai, atakĩrĩ final. No rĩu reke ngwĩre, niĩ ona ndagĩtarĩ ndacokire harĩa ngĩmwĩra Gaka nĩwe. Amũrie go kanyamũ gaka nĩ kararũgama. Nĩ woka wega. Nĩ kũminjia gatakũminjia kĩrĩa. Nĩ ũkũgĩa kana? Ĩni. Ma? Ka mbere kĩhĩ. Kĩna mĩaka igana rĩu? Ĩ, kĩ boarding, kĩ grade kĩ kĩrĩa grade 6. Haiya. Ũcio kĩrĩ mwana mũgima, is about Ĩhĩ. more than 10 years. Tagwo Ndũng'ũ. Nĩ ũkũgĩcoka ũgĩe ciana cigana? Hĩ, kairĩtu gathaka tawe, tagwo Njeri. Kai. Nĩ nĩ njorua. Akothi. Akothi gekarĩte ndagĩa kagetagwo Wambũi. Haiya. Eh. At least igo yaku ĩgĩcoka rĩu, ũkĩigua nĩ wahona, ona ũtarĩ, ona ũtagũthiĩ na magũrũ, you okay? Ĩ, okay. Jesus. Nĩ ũtige kĩndũ iteka. God is a miracle worker. A miracle works. Ndacokire kwĩ ndagĩtarĩ ngĩmwĩra uge waku na wa Ngai tofauti. Akĩnjĩra kuma mũthenya ũcio, mi Maina, kuna siku nitaambia mtu haiwezekani. Inawezekana na Mungu. Eh, mi nitakwambia mi nimefanya yangu, nimeachia Mungu wengine. Mungu ndio alifanya. Eh. Kai. Eh? Ũgĩcoka wĩra? Coka wĩra. Nĩ ũgũkorwo na andũ, some of your colleagues going to harass you? No. Not at all. I love that. Ah, yeah. Niĩ ũngĩũka haha Jogoo rĩ, ĩtagwo maici manjendete mũno. Mũno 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 mũno. Mũno mũno. Wendo ũrĩa andũ wĩra makoragwo manyonetie rĩ, nĩ ningĩ mũno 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 thĩinĩ wa wĩra. Wĩra-inĩ nĩ manjendete. Rĩu ũgũcoka, rĩu nĩ ũgũcoka kambĩ? Ĩ, gũcoka kambĩ, ona njikaraga kambĩ. Na rĩu generally wĩra waku ũhiana atĩa? Wĩra wakwa nĩ mwega biũ biũ biũ. Wow, there's a God is a miracle worker. Mũno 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 mũno. Tondũ rĩu ĩno nĩ ngũgũra ngari na ĩkaiywo. O nĩ ũkũruta wĩra? Ndũgecirie challenges iria mũcogeraga, ona nĩ ona andũ arĩa mena disability mageragĩra. Niĩ ngũgũra ngari ngũgwĩra Japan, ĩgoka ĩikara ĩkaiywo. Haiya. Na ĩgathiĩ. Haiya. Ya mbere. Koguo nĩ inyuĩ nĩ mũgeragĩra o mathĩna marĩa tũgeragĩra. Ah, ithuĩ tũiyaga tũrĩ o thigari. Hawatambui kiraoni. Ona mũthigari So matũrathĩkia. you drive yourself? Aya, ona nĩ nderehe. Nĩwe werehe? Niĩ ũthiĩ kũrĩ niĩ na ndikuagwo niĩ. Kai. Ingĩgũkua ndũkaimbe ngari rĩngĩ. Nĩ gũteng'era? Na uga mani tiga gũteng'era maĩ nĩ tondũ nĩwomĩrire enda gũtũmĩrithia. Amera ndigĩtio gũkua. Anjera uga enda gũtũraga. Tondũ nĩ ũmĩrire. Omĩrire wera ithuĩ tũmĩre ta amera ndigĩtio gũkua. You drive, you are a father, you are a husband, you ũthiaga wĩra o mũthenya? O mũthenya. Challenges cia borithi? Nĩ nyingĩ mũno. Ciĩkuo? Nyingĩ mũno. Nĩ ũgũciuga kana nĩ ũretigĩra? Nĩ imwe no ndĩciuge. Imwe no ũciuge. Ah, magũkorwo no tũgũgũtetera matakĩrĩ o marathikĩrĩria mabosi na mũkĩrĩ andũ gaka nĩ kameme ka andũ othe. Eh, challenges cia borithi kwanza ciambĩtie na mwananchi. Yes. Tondũ mwananchi ndona mũthigĩ tarĩ mũndũ. Icio nĩ challenges cia Ĩyo borithi. nĩ challenges ĩmwe. Yes. Ĩno uniform ũngĩhĩtũka handũ, ũkĩhĩtũka ũguo no ta kũhĩtũka mũndũ no akũrathe. Yes. Tondũ nĩ ciĩ mũthia na kũiya kwendaga kũiya. Twĩ challenges imwe nyingĩ mũno. Mũno mũno. Ingĩ. Ta rĩu ona ũhoro wa medical thaa ici tũraria ũhoro wa no tuge tũrorerwo. Borithi. Nĩ kĩ ĩkĩte? Ĩ gũkorwo ĩna challenges ta ici cia maũndũ ma macatu. Yes. Mũrorerwo. Rorerwo. Na we rĩu nĩ ũthiaga. Insurance mũndũ omera. Insurance gũthungũkia mũndũ. Insurance ĩkauga atĩ nĩ kũrĩha mũthigari, ũgakora ta rĩu tuge mũndũ nĩ akua, mũtumia ũrĩa watigwo ho gũthumbũka yani. I love it. I love. Insurance tuge marorerwo nĩ nĩ icio ona itikĩrĩ department ya mwena wa borithi. Ĩyo nĩ insurance private. Ũgakora nĩ athungũkia mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio nĩ akuire, nĩ mũthuri nĩ akuire kana mũtumia akuire atigĩirwo Era-inĩ nĩ ya ciana. wĩra. Nĩ arabata kũrera ciana icio. Yes. Cigakorwo nĩ maragerera maũndũ maritũ mũno. SHA nayo mũrorerwo. Mĩcara nĩ mwaroreirwo? Ah, mũcara tingiuga no wongagĩrĩrwo. No tingĩ complain no niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩna handũ ha kũroka nĩ wona kanyamũ ga gwĩka ũrĩa You can't kanore. complain. Ndũga complain ingĩ mũno. Kauge mũno. Yeah. No mũrorerwo medical. Insurance yanyu ĩrorwo. Nyũmba cianyu nĩ mũraikara wegega? No cirathondekwo, no nacio nĩtũragia tũthondekerwo. Thirikari no ĩrang'eng'ana. Yes. Hau Nĩkĩ ĩrang'eng'ana. kĩrĩa fundamental ũngĩenda thirikari atĩ wĩ ta mũruti wa wĩra wa thirikari ũngĩenda ĩrore in terms of No, security personnel? Nĩ medical mũno. Wow. Medical. Ĩna challenges. Tondũ rĩu mũndũ ta Maina ekũmĩra ũguo nĩ arabatara gũthondekwo mũno. Yeah. Na nĩ ũrakĩrengwo mũcara waku? Kĩrĩa no nginya ũrengwo. Insurance no nginya ũrengwo, no nginya ũrĩhe. Koguo SHA nĩ ĩramũhangaica? Aya, ndikuga mũno. No, no. Ĩrorwo. Nĩ ĩrorwo tu. As person living with disability, tũkĩhinga. Wow. Ũkũmwĩra atĩa? Niĩ ingiuga nĩ maũndũ maingĩ mũno ingĩenda kwaranjia andũ atĩ mũndũ wĩna wathe ti kwĩra mũtwĩre magwo. Nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ mũno mũno na no twĩhoe ta rĩu wheelchair ta ĩno yakwa ũguo nĩ ũkora mũndũ anyitĩrĩire. Kũinjĩtĩra Hilda hau hau ha Davy oke akĩgĩra mũthee mafans mone nĩ njorua ena njorua ehe. Nĩ ũkoraga mũndũ akĩnyitĩrĩra wheelchair ta ĩno ũguo. Wheelchair ĩno mũndũ agĩrĩirwo kwĩnyitĩrĩra. Nĩ ta rĩu niĩ njũka wa kĩrumba ndĩnyitĩrĩre kĩande-inĩ gĩaku ũguo. This part of my body. Yeah, it's part of your body. Na no matharau. Ĩ, no matharau. Mũndũ wĩna wathe atakwĩrĩte ndeithie tiga tinda ũkĩmũteithia. He don't beg. Ĩni. Wow. Ehe. Rĩu andũ arĩa mena wathe reke mũndũ matige kwĩhitha. Yes. Arĩa mena ciana mũciĩ ciĩna na wathe reke mamarute na nja tũmamenye. Yes. Mateithie. In every community. Yes. Reke mamenye mũndũ wĩna wathe. Ũka haha thutha wa kamera we ndũraria we tiwe njorua ya kothi we wĩ Mrs Babe. Na nĩguo aikie irio andũ maraiga ena maitho mega aratheka wega thiĩ hau thutha wake. Maraiga atĩ aratheka wega. Wow. No nĩ wacambio atĩ nĩwendaga kũrĩra Mombatha nĩ tũgagwĩta respond. Ndendaga kũmũtiga nĩaikarĩte mũno thibitarĩ. Iya, igwe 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 family igwe igwe igwe. Ehe, rĩu mũndũ wĩna mothe nĩ mũndũ ũrenda kwĩrutĩra wĩra. Mũndũ ũrenda kwĩrutĩra wĩra. Yes. Nĩ matige kũiragwo kana woneka ũkoneka ta wĩ mũhoi. Aca. Yes. Let them be given that platform. Yes. Na nĩ marĩrutagĩra mawĩra. Wow. A word of close, a close, your parting shot. Kũrĩ your security personnel. Nĩ ingĩenda kũria kana nĩ mwatigire mũirano wa jeshi nĩ ciraga nga AP, AP, ĩkaira, Gũtirĩ mũndũ DCI. tũiraga, gũtirĩ mũndũ tũiraga. Koguo no tũ, tũ dis, no ũrĩa ciana cia nyũmba ĩmwe citiagaga kũkunyana. Nĩ inyuĩ mũcaragia mohoro. Boom! Inyuĩ mwethaga cai. Wow, marĩrie. 1 second tũrũgie ithaa. In fact, kĩndũ kĩa mbere nĩ ingĩamba gũcokeria mũnene wa borithi, David Kanja. Kanje mĩtambo-inĩ, baba witũ ageithĩke. Nĩ ũndũ wa kũhe opportunity ĩno. Yes. Na approval. Na approval. Thank you, papa. Wow. Ĩgerete through mũndũ ũgwĩtwo Mr. Yes. Masengeri Yes. Gabriel. Asante Masangeri. Nĩwe DIG Deputy. wakwa nĩ ũraheire rũtha ya Yes. direct. Right. Ngacoka gacokeria andũ othe tũrutaga nao wĩra ngatho nĩ ũndũ Yes. wa kũnyitĩrĩra na ngauga nĩ wega Ngai athiĩ na mbere na kũmarathima Yes. na kũmanyitagĩra hingo ciothe. Ngacokeria mũndũ wothe ngatho, arata akwa, jeshi yakwa yakwa maĩ ya harĩa Shauri Moyo, arĩa makanika arĩa manyitagĩrĩra, na ngacokeria ngatho especially ũyũ mona haha thutha wakwa nĩ pira ya mũtũrĩre wakwa. Wow. Ehe. Kĩoguo mũtikwarĩra. Si ukrai, kwani na wewe una behave ka sanse. Oh. Stangi emotional. Ũyũ ndangĩrĩra. Ehe. Ũyũ nĩ Wow. mũriũ. Eh. Ngakiuga nĩ wega mũno. Ati ni morio. Aya. Ehe. Ngauga nĩ wega nĩ ũndũ Wow. wa kũhe chance ĩno Yes. ya kwĩ G Express. Wow. Na mũkahe time ĩngĩ rĩ, Yes. tigia gũcoka ithuĩ Wow. no nginya tũke twĩna maingĩ ma kwaria Eh. rĩu, thĩinĩ wa experience, thĩinĩ wa mũtũrĩre, Eh. thĩinĩ wa experience ya gũikara wheelchair Eh. na Tutigike part 2 twanjie wheelchair na wira wanyu. Ehe. Ni ukuona ta ukuona rutha kana no tugubanga? Rũtha rũtingĩaga. Wow. Thank you. No ũkire next weekend tondũ next week kana ũkuona Next week Thursday. Ũkuona rĩ? Next week Thursday. Sawa. Ona twahura ithaa nĩgetha Okay. tũtikarugie ithaa mũno. Ĩĩ, nĩguo tũkamũcerithĩria. Tukarora the journey of now being on this wheelchair. Ĩĩ nĩ. Tuthi kahora. Thank you. God bless you. Amen. Thank you, our Hilda. Thank you too. Yeah.